Saimo andu ingine menda gutonga no umuthi ni gwenda gukumenyithia undu utonga ndukaga ni kuhoerwo one thing iria twanengere Ngai indo tutirutaga igaikio kiara-ini iriagwo ni andu magaikara wega magatwarithia mitoka miega family cia igaikara wega na magetwo ni andu a Ngai. So one of the measure to know somebody that ndari na roho wa Ngai ne hindi iria arakania andu matikarute. Okay, there's no way ugitanio na Ngai na ndurutaga because Saimo herevo utangikinya ono ngihoya uhoya atia uguo mahoya timo marehaga mbeca asa kiria kihutagia Ngai by the way ni kuruta andu aingi aria urona me thibitari makomete ungithie umahe mbia ni mahona aingitia arwaru ni stress cia kwaga mbia uthio nyitete ngiri uguo mundu ucio ni ahona thina we matharau mundu anyaharagwo nginya nemuka tingiyo ikira gwakugira ukugira ona kanitha ona magongo waro oza kanitha hau agera raini yo urio hana ukaroro uguo ukiuga ni ukugeithanio kerwo goka tene Sunday wira urio kuheo era okuaga fomu gagiate urio he mundu wina wira te brother wa kirathi but kirathimo ni kuhuthirwo ndungihota guthie guteithia andu utaikarite wega. There's no way because you can never rise above the pulpit. Ungioha mwera ona tucuino woha aikoro muhunjia ni muthini ndari kindu angi ona mahoya matingikinya kundu Saimo kuri andu ana utangitara number 1 ndungitara muguruki number 2 ndungitara murogi number 3 ndungitara mundu orathikiriria adivina ni mundu wi anda by the way niguo ucio ndungitarika na no aria ma. Number 4 ndungitara muiritu wendetwo Yes, vipi watu wangu muliokuwa wega ni njitagwo Saimo K na muthenya wa muthi ni ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ngwiraga ihokekete na wendia wa migunda na ya ngwiraga kugura migunda na utikubahatisha tondu okorwo ni title ni mamekaga sure ati ni waheo title ihinda-ini riria riagirire na ngwiraga kambuni ino ya Tayari Lands and Housing tete ni hindi twambaniriria nao ngwiraga ona ungienda evidence njega thie video ni ciakwa cia miaka ya tene miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru ni ukuona twarutithanagia wira ona kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndire ndaigua andu magiteta kana magicomplain about this company tondu ni maheanaga title andu ni mahetwo title na makenderio broti kundu kwega muthenya wa umuthi ndina broti ci handu hega muno na nginya warora uguo ni njui ni urona nginya ngiterami ino ni lami producer ni ukomonia hanini lami ino hi ni lami na ino niyo twitaga Garissa ino niyo twitaga Thika Garissa highway. These are super highway. Ino ni highway murona haha na gitumi kiria giatuma ngoro ndi haha ramini tondu broti iria turamwenderia ici haha haha ramini na ni njui ni murona ni town haha. These are town center broti ci handu hega muno haha niho twitaga kithioko i haha kuma kithioko nginya haha ni maguru ugacoka ugakora broti icio ci ramini haha ingikinyukia mitaco wiri ingikorwo ndi mugunda-ini na ramini weno handu haha ni hakitwo muno maya ni matuka marakwo haha so these are ici ni broti iria twitaga commercial commercial aikorwo we hau no wende gwaka gafroti ga gukomborithia no wende gwaka gafroti ungikomborithia tutuka aikorwo no wende kwambiriria kaundu gaku ga commercial gwo yani this is the best place for you. Broti ci haha cia 50 by 100 thitima ci haha farafara-ini mai me haha kila kitu iko hapa broti ci turenderio goro shilingi 250 250,000 Kenya shillings ugakorwo we na broti commercial handu ngiaka na yambie kukuingiriria mbeca na to uguo wiki ungienda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuigirira shilingi 50 balance urihe na mieri 6 balance urihe na mieri igana mieri 6 ni undu wa horo makiria ndenda ukuhe namba ya thimu hura namba eno 0715 99 99 09 0715 99 99 09
0715 999909 ndiramenya ni muraigua ngari ikihituka nikio ringi uraigua kogea na inegene tondu ndakwira ndira mini na broti ici ciera mini wofici ni kuria Thika building twetaga MCO Plaza building third floor room 302 wacera kuu ni ugocotwo maundu mothe wewe diaspora ndukaigwe wina guoya hura na mbeo kana hure na mbeo engi 0724333313 iyo ni namba yakwa hura twaranirie na nitugukuhe mitaratara yothe tutigire ni wagia na broti na ni watumirwo title karibuni sana hapa kwa Tayari asante Great. We are here with Bishop himself. Yes. Bishop Shama. AKA Mr. Murage. Yes. Aya, Mr. Murage andora manjui nera ndathomithagia. Oh, wari wetagwo Mr. Murage. Ni Mr. Murage. Ungigweta ritwa riu ri. My old student. Ndathomithagia. Oh, uguo na mundu wahurire akinjira ngithie Mr. Murage no kwari student most likely. Most likely. Either twathomete nao. No muno ni aria ndathomithagia. Okay. Toriu ri. Okay. Shukuru ndetagwo Fitaga Muthungu. Wetagwo Fitaga Muthungu Kashura primary. Ndambi secondary Jomo Kenyatta ri ndetagwo Bonke. Niki ndake ujaga ta Bonke. Oh. Ona. Riu koguo ritwa riu Mr. Murage ria menyeka tu ni student ndathomithagia. Okay. Guko nako tugwitaga Bishop Shama. Yes. Thank you muno. Amen. Ru Bishop taru igikuria mungicamania na mundu agikuria atiriri. Tondu he ciuri imwe ringi mundu aria mawone gucokia wita Bishop kana wita Mukristo. Niki gitumite horo wi muhonoku. Nie. Ni kwenda Ngai. Okay, Ngai. Ngai no. Nuko kuria ciuria ta mundu tari muhonoku kana ta this. Ndegure na ti atheist ni riri. Head topic thiini wa theology tago apologetic. Okay. Na apologetic ni kuga scientific systematic defend of your faith. Ndiria mwaigwa scientific, science is knowledge. Kono nginya ukorwo wi na knowledge. Okay. Ngai ri. Ngai no. Ngai ni Ngai. Eku. Tondu riu he andu moragia atiriri, why should you believe na kindu tarona na witikie uguo niguo? So that meaning that we are fooled. That's what they say. No, we are not. One thing don't get ku proof Ngai no. Ndungiambia. Ndungeta. But tutugatagira Ngai na kindu gitagwo witikio. Faith come by hearing and by hearing the word. By hearing the word. Riu wage akiugo kiugete kia Ngai na mandiko makauga atiriri aria moka kwi Ngai kindu kia mbere no nginya metikie kuri Ngai. Koguo the bottom ndungiuka utetikitie. Na mandiko makauga he is the rewarder of those who seek him diligently. Okay. We niwe o reward ni gwikate ni gutuga no heanaga aria mamwetha nama tatathomere riri kuria Second Chronicles niki na gikuyu maundu ma matuko ma tene maundu ma matuko ma tene matitago metagwo eni kana maundu ma matuko ma Chronicles ukiuga niki Chronicles maundu ma matuko ma tene Chronicle we ne New Testament Second Chronicles verse when do na gikuyu dinayo verse 5 1 verse 5 kana 26 verse 5 26 verse 5 ikuga atiriri niarongoragia Ngai matuko-ini ma Zakaria niarongoragia Ngai matuko-ini ma Zakaria uria wa murutite gwitigira Ngai nario ihinda riria riothe arongoragia Jehova ri Ngai niamuheaga ugaciru. Riu tathomana Githungu. Riu uyu ni muthamaki wina Githungu First Chronicles second 26 verse 5 urenda thome kana no thome verse 5 irauga 26
verse 5. He set himself to seek God in the days of Zechariah, who instructed him in the fear of God, and as long as he sought the Lord, God made him prosper. Okay. Saimo andu aingi ni mendaga gutonga no umuthi ni ngwenda gukumenyithia undu utonga ndukaga ni kuhoerwo na gikuyu uretwo ugaciru utonga ndukaga ni tondu wa gutha karata kana kuruta wira tondu Ngai ni enda gututongia maundu ma matuko ma tene 2020 yugaga atiriri wihoke Ngai na ni agatuma wihande itikia anabii akwa na ni ukagacira. Okay. Have faith in my prophet and you shall succeed all prosper. Okay. Nona ndi mwana munini ngeigira kanitha wa mubeari ndarutitwo maundu mana ndombirwo nigetha menye Ngai ndimwende ndimutungatire na ngaturania nake tene na tene. Those are the fundamental basic things cia kugoka kwi Ngai na ni ugwati munene muno ukorwo ni ndui Ngai. I mean ni uga ni ui Ngai na ndumwendete niguo. Simon atia ungimenya mundu ni endete Ngai? Biblia kauga ungihota kuga ni ui Ngai atia na mundu ucio mwenake ndumwendete. Tuge for example ni ukuigwa mundu ona ndikane kuhunjia kana kuga akiuga no kona mundu ucio ni muhitirie na ararie na marakara maingi muno na ageta ahunjia magui na akafuti Bible tondu ni ari na undu umurakaritie muno tondu andu ni matunyitwo tiwe utunyitwo ni andu tondu we ni mugi ndangetunyika no kaigwa mundu ucio ni muhitirie ona korwo gwi kundu angitwara andu acio igoti-ini no amatware kana morage tondu ona akiaria ni aronania marakara maria namo na agakoti Bible akameta magui niguo. Ni wiguite miario teyo na mundu tocio akaria na ndirahuthira ciugo mark my word tikuhunjia toko tikuhunjia akaria na kanwa gake arongoreirie kwira andu matige kuhotha icunji cia 10 matige kuruta na ti ciake irutitwo niguo. Nona no mamuthikiriria ri ndarateithia andu kumera mbeca iria iretwo ni maraya na iria iretwo njohi-ini icio ndarari uhoro wacio iria matunyagwo. Okay. Ndari na wira koguo ruo rwake runene muno ri rwi thiini wa andu kuruta mihothi iyo ikario ni andu. One thing iria twanengere Ngai indo tutirutaga igaikio kiara-ini iriagwo ni andu magaikara wega magatwarithia mitoka miega family cia igaikara wega na magetwo ni andu a Ngai na mundu wothe uruwaga na mihothi one thing dedete Ngai wanyita thiini wa tomo mandiko maugaga atiriri ati uria Ngai aitiriirie muruwe maguta how Jesus was anointed ordained athiaga agikaga wega niguo utari na iritana na ihutari uria Ngai ri ndungihota gwika andu wega ona atia na ni ukiorona mundu ta Judas the Iscariot yes. Uria wari tax collector and an accountant ni ahutirio muno ona mumaraya akiruta maguta na akimatarira shuba akimatarira mutarire watumire arore ni budget inge igana guteithia athini counting ima athini niguo Jesu akimurora akimwira athini mugutura nao niguo. Judas ti andwendete ni mbeca endete ni mbeca mundu amenyekaga no wenda Ngai riria wanjiriria gucenjia miturire ya andu na kiria wina kio. Okay. Mbeca iria ihuthikite kundua mundu wa Ngai
ningi akire kanitha munene muno because even going to Bible school ona nie mbeca iria huthirite gwetha Ngai ni resource ingiakite kathunduru nene muno to nie Simon ngurite Bible 12 yaki Bible kwenda Ngai ugatwara ku Ngai kara thomage 12 12,000 ciaki na toyo Bible ni kwenda Ngai arafu warikia guthoma wina ciothe ici Bible yo ti Bible nyingi imwe single Bible nona ngagura 12 ngathi bookshop ngagura niyo ndirenda okay kari kigi thini wa Bible yo to ni ndirenda kumenya Ngai na ndimwendete ukona no ni kuri mundu ugurite encyclopedia akagura buku ciandikitwo ni andu angi anyui abangi na akagura goro no ndarona athiite hathara nona ruto ngagura mabuku mange maguthoma kiugo kia Ngai mandu angi mathomete ngagura to ni nyendete Ngai muno ni Saimo oge dwara Kasarani kana keharo ngerorera mubira it doesn't matter ne team iriku ne konogithia kunene muno ndigihota kuruga mongu ndirorere mubira andu makihura ndigihota na mungiugiriria I have no that patience no oge dwara keharo ngaigwe kiugo kia Ngai ona ndibataraga giti kuruga magoroga mahakui muthenya mogima Ngai nie no ndirutire na njeki uria wothe ingihota and I want to tell you something he muru wa ithe witu uratotigire ndari pastor wake na nidakenaga muno ndamwona ikarite haria kanitha na onokoro ringi na ringi ndarutaga kindu kuria kiri na no nidakenagio niwe na ndari mwaria muno na riu ni akinyire handu mundu ucio wa Ngai akenogio ne Ngai na ginya Sunday akeja kurutaga wira muru wa ithe witu ucio muthenya wa Sunday na ni professional wira uri arutaga demote akiuga we tondu Sunday ndagathie ri no ke gwitiriria nyumba yo ya ngoroba mai nona mundu professional na wira itekwenda kugweta wira wake no riko no mundu very professional athire gwitiriria mai ngoroba iguru agiti kanitha ni nyumba ya biashara agitinduruka ni mai mareika na ni nyumba yake ni kundu athiete goikorwe food no riu no igwa akiharuruka thi revo ona tikiateka nona mai macio mamuikirie thi akigwa floor-ini gutiari mundu kundu andu makirikanitha ni muthenya ti utuko agituika unconscious agikoma hau mai magiuka makihuraga gituika demu tondu we ti thamaki ndwende go survive ni akuire na tukimuthika ni ruo runene muno wewe akuire immediately akuire the following day wewe no na riu agwa haria gutiri mundu wa gutangikira namo mai mekure iguru ni moka magukunika andu makimakanitha ri niguo gwacokire gukimenyeka ni aguire na ngano yano guru makiona kure rugwa mai gutoro thibitari ndehona so what I would tell undu cio radutiria atiriri wenda Ngai niguo ndurionaga tari murigo tari guthinio rathinio guthika very true niguo riria wanjia kuigwa ke withdraw ni uranoga ona ciana cianjia kuina ukoragia maririkia ri it's because you don't love God wenda Ngai niguo ona ndunogaga nduthia kurorera muhunjia tha niguo ni uguthikiriria because you want to learn no riria apostle kana gucoka thutha kwagya thiini waku umenaga undu wothe urario warariririo wa Ngai undu wothe uri Ngai ndungienda ati gutuike kwi mihothie rarutwo so one of the measure to know somebody that ndari na roho wa Ngai ni hindi ria arakania andu matikarute okay there's no way ungitanio na Ngai na ndurutaga because sai moherevo utangikinya ona ungihoya uhoya atia uguo mahoya timo marehaga asa kiria kihutagia Ngai by the way ni kuruta
tikohoya gotiko na Bible akirigwo yugite athini ri ngwiciria andu marenda kuhuthira riri the wrong what can I say the wrong riri guhuthira ritwa ririku ni toria ungirwa atiriri kuhingura kuburi iri ri urabatara cabi niguo o cabi tu uhingure ndurabatara kumihoera asa riu ni kuri andu marahuthira mahoya kuhingura kuburi yes it can't work na ngai nä ngai wa principle I was using the word principle marahuthira the wrong principle ndio no umetue undu ria rairi muno no umetue tondu ina bata nayo niguo nurona and mutaramu mogire atiriri small keys open great doors. Very true. Ogora mundu akuite gicabi kinene kiu ni demo Ekeria kinene iri bariba cabi iria ihingaga thefo ni gacabi kanini muno na nikahithagwo gagekirwo kibeti-ini niguo. So uhoro wa gutungatira ngai na indo ndi kwinyihia kunene muno. The word worship ti kuina koca ngai ti kuina ti kuina kigoco kaingi nyimbo icio tukiina ri ikoragwo gym ni kwinogora turenogora ugakorwo ringi nduri na time na nduri mbeca ndungi afford guthie gym ngotareke ngarugaruge ngarugaruge basically that is what because ona nyimbo ingi tuinaga ri itire na meaning teruriku eu no wone mundu akiina rwimbo to na igua rukiinwo ingia na mwithini ingia we moja by the way na mwithini na hindi ndaiguite kiria rwimbo ruinagwo atiriri no waria wa andu be kanitha thiini na ni maraina atiriri cera ngai cero tura ne thiini waku ate atonyaga thiini wa muriu no kanitha gutire kana kage menaga zima sigara na ni andu me kanitha oramera mathime thiga riu nyimbo icio ni cia mwiri they are carnal and you know the Bible says to be carnal minded is to be enemy with God. What do you mean? Gukorwo wi mwiri-ini ni gukorwo wi thuna ngai. The real worship iria ngai ihutagia ngai na ngai ndangerega kuharuruka ni sacrifice. Tondu ngai ni ariaga magongona na sacrifice ni kurutwo irutagwo. Okay? Riu ni tweherete tondu Old Testament kiari kiru. We are in the New Testament. In the Old Testament today, watho wari urute muro wa mbere, first fruit. You see that? Proverbs chapter 3 verse 9. The first fruit yokaruta. Watho wari urute tithe. That was law. But in the New Testament, it's beyond because it's grace. Okay. Ni kuruta totakaruta ringi. Ona ndwagirwo gukorwo kiaria horo wa tithe. It's beyond. Ndikanoranyita wagirirwo okorwo ni wathi kwihinga kuria na kunyua ri thengia na kuhoya ngai na kuima gia kuria kiu ngirarire ri urutire ngai kiu ngirarire kiu ngirarire utare ni ngirarire lunch ni ngirarire supper icio ingirarire ri ucipackage wega. That is the sacrifice. Okay. Now confusion iria igiaga ri na niho andu aingi magite na uiru utukanite na marakara no rimu na nikio kiyara karire ni tondu wa Hezekia kuhonio niguo thini wa Isaiah 38 arikia kuongerwa miaka 15 nionirie ihi cia kuma Babylon utonga wa nyumba ya ngai riria Ezekiel ririo ni acio ri atiria kiuga gutiri kindu atanamonia. Okay. The treasures ya kigongona ngai arakarire akiuga na kiacio mahakorwo na makorwo meciiriru ngai ni ari wiru na kigongona mahakorwo niki matikana ciare andu matikana ruciaro ruthire pio. God is a jealous God when it comes to altar. Anyita kigongona ne thiri yaku na ngai niguo riria uri onthe ukutura na ni ukwenda gukenia ngai ri ndukanarute kindu na mwegano
icio ti cia Ngai. Niguo. It is a heart issue. O toria kihiko ne gituraga hatari maratathi. Koguo naguo horo wa kuruta indo citu kwe Ngai ti kwanirira. Okay. It is so private. Tondu ni kindu sacred uraruta. Wagiriirwo tu muthinjiri Ngai. Uria ari point of contact. Niguo. Tondu riu ri no oagiu o ndukwenda hunjia maheo tithe. Ndugitwarire kwe Ngai. Weri we Ugwitwarira atia kana uko. Riu wathi ndugicoka. Riu koguo the best thing ni gutiga ciuria ta mapepo. Mapepo ni moragia ciuria nyingi muno. Demons, when somebody is demon possessed, he has so many questions. Question that ciuria nyingi itange guteithia. Twirwo kuri indu ici twaragwo. Twirwo irutagwo niki. And the word of God is so clear. Then you want Deuteronomy 8, Padoma 8:18, 8:18. Deuteronomy ngo shokarithia mathani. Me read in English. It sound better. Okay. O hanini tunyambe ndike atiriri ibuku riria kuri no nginya ndire transfer kuma gikuyu-ini ndiritware in English. Na ni ho ndiriu ni hore Deuteronomy 8:18, Deuteronomy 8:18. 8:18. Atiriri. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. The key word is remember. You shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth. Ati Ngai niwe ukuheaga ki uririkane. Ngai niwe ukuheaga hinya wa ko umuririkane. Niguo. Never forget. Ndugecirie ni gucora. Ndugecirie ni biashara. Kana kwirutaniria. Acha tikugwira jana ni njori. No. It is him. Uririkane. Na prosperity ya Ngai arenda gutuhe tondu mundu mutongu ri ti mundu ria woigite mbeca bengi wega handu ha mbeca imuige wega ucio ni muthini. Ati wigaga mbeca handu ha mbeca imuige wega ucio tu mutongu. Niguo twina nguruki ingi muno maigite mbeca otaguruki ara marogotaga maratathi makaiga muguruki angigura ngatheti amethomaga na akaria atarwa iratathi nigetha arie ikarenda uhoro ucio uguo ndarikana muthuri we that guy is a billionaire. I'm not talking about millionaire. Billionaire na ndauga billionaire ni no go prove no reke ngwire muthuri ucio kiratu kiria kiraga ndimuonaga na kingi atiriri ungiona mundu mutongu muno ri urakwira uhoro wa OCPD aratake ni thigari ana ni athigari mundu cio no kuri we ungiciria no na we ti muthigari ndari thiini wa ministry ya security no nginya akoro riri ena to mundu ekaga turabatara kiria tara riri tumundo tutari straight ni wega niwe wauga uguo ni muici na njira huthu maundu make ni athitangagwo muno ndungimenyana na andu acio na nduri hatiri handu murakuruhana nao riu mundu cio no mundu wagirwo kumwiciria mwinake no kinya korwo ni athitangagwo agathia akamenyana na OCPD agathitangwo agathia akamenyana nao agathitangwo agathi uguo akire guo enu ngima imandiko-ini ngima ni ate kabakenyo ka ngima niguo muci uyuire thayo utongo uria mundu agiaga na njira straight ni ure security ona ndubataraga ati maundu macio mothe ungiona mundu utendete andu ati ona urenda mucii waku ndukwenda guikara kuri andu wina thina na nduwi Ngai. When you love God, Ngai agutindikaga kuri andu mari and you want to live with the people. Riu ngwikwiraga utonga ri ni mundu mutongu ungijuria mundu mutongu ni mundu uriku. Number 1 ugima wa mwiri ni utonga niguo namba nene ya tongoria na andu aria twiciria ni itonga ni arwaru aga kurwara mutwe ena chronic ailment emirimu ino irwaragwo ino ekaingira mwiri mahuthiraga dawa Ngai
akwenda nä akweherageria mĩrimũ ĩyo nginya ndwari. Niĩ tene Simon ndeciragia ũngĩcera kũndũ kore kĩoro gĩa gũikarĩra ndeciragia nĩ itonga to gwitũ ciatũraga ciendu na nĩgwakore gwacerire mũtumia ũmwe mũtungu ndikariganĩrwo twamwendiaria gũthiĩ gwĩteithia augire ndangĩhota hau gũikarĩra nĩndarigirwo mũno ndangĩhota gũsquat aikũrũke ikare ndangĩhota Simon ũngĩkorwo no ũhote kũinamĩrĩra ũhũthĩre kĩoro kĩa ndu na ume hau ũkĩhugaga mĩrũri you are a millionaire. Tiga tu studio nĩ ingĩka demonstration nĩkĩ tondũ kĩu kũhũthĩra ti ithako kĩoro ũtaraikarĩra nĩ andũ anini aya mahetwo tũbia atĩ mũndũ ũcio kĩrĩe nĩ mũthĩni kĩrĩe nakĩo tu no mbia no ũgima wa mwĩrĩ ndarĩ nĩ andũ anini aya wonaga me tũbia nĩguo makoragwo na ũgima wa mwĩrĩ either nĩ arahũthĩra ndawa cia pressure ũkuona either na ruo lipido nĩgwetherere thagĩrĩra hinya nĩguo ũkuona either ona indo iria nacio cimũtũragia na ciagago mara nĩ arerwo thigari anga nĩ cinyitire kĩ ũkuo maũndũ ta macio ũguo aikaraga ta thia nginya gwake kũngĩringaringa ũguo arũgaga ũrĩrĩ tondũ ndamenya nũ it's not secure. Very true. Rĩu ũcio ti ũtonga. So health is wealth. Very true. He mũtumia nenda kwĩrĩta rũgano rwake nĩ atũtigĩte mũtumia wĩ kũrĩa America warwarire cancer. Okay. Remember that story? Mũtumia ũcio etũrũraga anandĩkĩire message ta novo thimũ-inĩ yakwa. Ciothe message nĩ ũrĩa arahĩtũkĩra ruo no ũrĩa mũndũ fulani tekũgweta tondũ nĩ gũkwĩrwo makwĩrĩirwo taramwenda arenda akue. In one word, I would tell this lady, Ngai onaga gũkũhonia egũtũre Ngai. She went to be with the Lord. Oh yeah. She was such a precious. Yes. Ena cancer ya nyondo igatonya mahĩndĩ-inĩ Yesu nĩ ahurũkire. Twĩre the family poleni sana. Enjoy nĩ mafani itu nĩ matwĩroragĩra. Kwĩ mũndũ gũkũ ũreĩta nĩ mũthĩni ndũrĩ mũrimũ mwĩrĩ-inĩ waku you should serve God and wĩre Ngai thank you nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ because Ngai ndenda tũrware tũnyue ndawa enda tũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa atuĩka Jehova Rafa ũrĩa ũtũhonagia nĩ kuga nĩenda tũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo na kwĩnyihia kũnene niĩ Simon njĩrĩga gũthecwo cindano wega ngĩririkana ngĩrua na nĩ mĩaka mĩthiangu mũthuri ũyũ ũnjĩra atĩ ona nĩ ariganĩirwo kana nĩ aruire nĩ sawa nĩ ũrĩa aikarĩte no rĩu rĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wake njikarĩro nĩ ciairire ti gũikara thĩ nĩ ta ndati nĩ cindano na niĩ ĩthecagwo ĩkaga gũtheca yes ndirarũa na macindano nĩguo tondũ na mũtumia akwa nĩ ndagĩtarĩ no niĩ ndiĩtĩkĩtie mandagĩtarĩ maũndũ mangĩ ona nĩ makoragwo tarĩ wana Simon ingĩkwĩra wĩtĩkie Ngai rĩ no ũhorie thimũ ũtige stress we tũhoe Ngai nĩ ũkuona arĩ ũrimũ no nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ wĩna kabuti ka white akwĩre next wĩrwo ũthiĩ woe bata waku mũnene wĩkĩre gacupa rĩu ũthiĩ rĩu ona kũruta kĩrĩa rĩ wĩkĩre cuba ndũyona nĩ ũronekana ta ingĩkorwo gĩkĩra tũngĩrana atĩa niĩ ona he hĩndĩ ndaturĩtwo nĩ nda ngathiĩ thibitarĩ ngĩrwo njĩke ũguo ndathire nyumĩte hua ũcoke rĩu ũthiĩ ũbange raini na wĩna thuti mũbangĩte raini na andũ atĩ marathiĩ kuona ndagĩtarĩ mũndũ nako mũhuko nako mai maku ũkuĩte na chupa na umire nyũmba na Range Rover na nĩ wĩhokete mũndũ ũcio mũno agũthimĩre nĩguo ĩrũkuona nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna wana nĩ ũcio kana nĩ ũrĩa wagwĩtĩkia Ngai ai gũkua mairĩ kai ũrathaka na ũndũ ũcio na nĩ ũndi gũkũhitha andũ aya twĩtaga itonga aingĩ ao matũraga that process kwanza angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio tonga wake
kidogo wina kiria wina ciuria riu ona nä kä o rä mwe sometimes ti wega kå geithageithagia andå tondå å gä kä ra gacuba kwä ta å kinya å kindä re ona rä ngä akä raga å tware tå mathugumo akaneo gacuba menye no nginya thime na tå tira degrade mandagä tarä nä wega å guo mekaga but it is ti å ndå å kä rä a wä hokete Ngai rä he will take you far nä ma herevo agutwaraga and this is what I'm teaching people Simon nduri hindi ungiuga wi mutongu na mushara waku mbeca hakuhi nuthu ciaku ithiaga thibitari you have a problem okorwo ti thibitari ndawa cia thibitari gwaku kuhana kwa mundu mugwa gutire mahuti gutari maguithia no hingure chemist ndukoraga kiria na ni okay ndiruga uguo tondu Ngai niwe utuheaga ugima wa mwiri no ni ukoraga he mundu ameretie ndawa nginya ungikorwo wi murwaru ru ni agu prescribe agira ndio akurai ni pressure thi wethe ndawa fulani nayo ya alsasiri uguo tu maundu tatu ene ngwire mere aiho this is the truth Kenya ndawa iria arwaru maheagwo ti cia kumahonia very true that is very true ni ta painkiller niguo ndakwira uguo mekwana he mutumia wagiaga ciana ciake muno aturaga na thina hiagwo athi ataimaga riria ciana iracoka cukuru to mbeca ni ikuonekana riu nangitie mbeca ni kwirwo niku athi athimwo akahona hey ndakeigua wega na taraheo ndawa na ndenda waheo mĩrimũ ĩmwe nĩ psychological andũ aingĩ arĩa ũrona me thibitarĩ makomete ũngĩthiĩ ũmahe mbia nĩ mahona aingĩ ti arwaru nĩ stress cia kwaga mbia ũthiĩ ũnyitĩte ngiri ũguo mũndũ ũcio nĩ ahona he mũrwaru wathomithĩtie mwarimu mwanake muthomithia mathabu mwana ucio agituika ndagitari thibitari bedridden gwituika ni egwikwo operation na mbeca iria irendekana 800,000 andu o magicokaniriria mbeca makiona 250,000 riria mathire makiaga mbia ndagitari agiuka kiuria uyu akomete guku thiko nyingi uguo niki athoma arora kiona ritwa riri ni familia akimurora uguo akimuria we ni we ng'ania ni ndagitari wetagwo John akimera nenie wathomithagia mathabu kuna nie ni ndagitari wa guku na ningukurihira mbeca icio tondu no wathomithirie mathabu weko operation murwaru ucio no kuhona honire ndekirwo operation na nä må thuri angä agambia nä agårå na kana akarwara rä u rauga atä menopause ya må ndå rå me atakä rä mä aka akä rä kå hara menopause ä gå thaga hau ona thuri ingä kå inaina må ndå ndainainaga nä gå kå ra må ndå nainainaga nä kå harambia tarå ona atä kä ritå gä kä kä a Julai rä Julai nä we nditamaina akani å kona December andå aingä makuagwo nä kä å ndå gä kä kä heho kä na nä kä å rä rä ti ihinda rĩega rĩa gå tigana na må tumia tondå erä nä mekĩranagwo rugarĩ no ũtarĩ kanyamũ na mwe hamwe rĩ nĩ ũgũtunywo mũrengeti tarĩu niĩ Simon gũgoca Ngai akoretwo akĩhumbĩra ngaigua wega mũno ti kwendwo nĩ kanyamũ karĩa ndĩ nako koguo tũraigua ũngĩkorwo ũtarĩ mbeca ũmenagwo nginya nĩ ngui ciaku ũnyararagwo Ngai nĩ ateithie koguo tũrarutana ũhoro wa ũtonga nĩguo na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ mbeca gũtirĩ ũndũ ciugĩte ũngiuga atĩ gũtirĩ ũndũ mbeca gũtirĩ ũndũ ciugĩte wĩna mbia wĩikaraga wega ta Ngai akĩũmba thĩ ũtarĩ mbia wĩikaraga ta ngoma ona andũ makĩingataga ngoma wĩ mwe ona he handũ ndĩronire atĩ ndĩraririe kaũndũ kamwe athĩni nĩo makoragwo na bitterness mũno tondũ ta rĩu ingĩkũria atĩrĩrĩ Bishop nĩ ũrĩ thũ ĩmwe yaku ikaraga Karen thũ atĩ mũndũ ũcio arĩ twahĩtanirie no ikaraga Karen
kana maica ena maica mega muno ungirora kaingĩ andũ arĩa rĩngĩ makoragwo na ũru nawe ora maikaraga mukuru kwanja kau nĩ kanjoya ndiko njigĩte rorainie marĩtwa mahana ta mĩrimũ marĩtwa moru ndwahita no ndungiuga atĩ mũndũ ũcio ma nĩ gĩtonga ndwĩ mũrogi nĩkĩ ingredient cia ũrogi nĩ mũndũ wĩna ũiru ũrimũ na thĩna ndũicio ithatũ ũrimũ ũiru na thĩna mũrogi wa iriga hakuhĩ nake itonga ici gaitange iriga na cabaci we no ũirigĩra cabaci we nginya ũpucu wĩna wathi waiga ngari andũ agokaga kurura tie ikururaga mũndũ ya taimu na ciiru ndangĩenda ukona koguo Ngai nĩenda gũtũruta gwĩ thĩna-inĩ. In fact injiri ya mbere Jesu kũhunjia hunjiria akiuga atĩrĩrĩ roho wa Ngai igũrũ wakwa nĩnjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjiria athĩni wanyita you can never serve God and you are poor. Anointing without money is very annoying. Saimo ũkĩhoerwo nĩ mũndũ ũtarĩ kanyamu mũndũ ũcio ũkĩtie agĩkũhoera ahoyaga tangaria rekĩrwo nginya kĩambata kangoco ona ũkĩhoya na mabitterness yonake na mahoya macio maraiguo ũguo ndũgeciria atĩ nĩ mũndũ ũikaraga kwa Ngai nĩ thĩna enaguo nĩ ini no mũndũ mũrathime Saimo ona ndangĩkũnogia agĩkũhoera nĩ mahoya ona atoe gĩthũngũ ũkaigua nĩekĩra otherwise God we want to praise you mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ona hunjia aya marũndaga andũ rĩ matirũndaga itonga nĩ mĩkũnũi marũndaga thĩni mĩkũnũi angĩthi kũhera gĩtonga akĩhoyagĩra na mũbango no athi kũrĩa thĩni pa ũkona magwĩte thĩna wĩ matharau mũndũ anyaharagwo nginya nĩ mũka nginya wĩingĩre gwaku nginya gũkũgĩra ona kanitha ũrũgamaga ũguo warorwo kwanza kanitha hau wagera raini ĩyo ũrĩa ũhana ũkarora ũguo ũkiuga nĩ ũkũgeithanio ũkerwo ũgoka tene Sunday wĩra ũrĩa ũkũheo nĩra ũkuaga bomu ũgagĩa atĩrĩrĩ he mũndũ wĩna wĩira atĩ brother wa kĩrathimo ti kĩrathimo nĩ kũhũthĩrwo no ndũthiĩ ona mathaa mathongete ũrũgame ũguo nĩ ngwĩkĩra tairo haha ona no wĩrwo wĩine rwĩmbo na ndũĩ ũkĩra ũtũgeithie ndugu andũ rĩ matĩagĩra andũ nĩ andũ matĩagĩra andũ maũthĩ na nĩguo kũhana Ngai nowe ũtatĩagĩra andũ maũthĩ koguo he maũndũ ũtangĩrũa namo no nginya wĩtĩkie Ngai wahonoka rĩ wĩtĩkie Ngai ũmũririkane nĩgetha agũtongie ndaimono cia thoni rĩ ikweherere nona gĩconoko maica niĩ hokohe kĩndũ thũire thengia na mehia rĩ nĩ thũire thĩna tondũ nĩ ndĩte thĩna wa kũigana nĩguo na igũrũ tiguo tũgaikara wega tũraikara wega gũkũ thĩ ĩno thĩ ya Ngai rĩu ũngĩona mũndũ ũrakũgereria gacĩra atĩ ndũkarutĩre Ngai mũndũ ũcio arenda ũkue wĩ mũthĩni nĩguo because atirĩ njĩra ĩngĩ Ngai acemanagia na mabatara maitũ kũringana na ũtonga wake wa Filipi 19 nĩguo ti mahoya Ngai ndacemanagia na mahoya acemanagia na mabatara maitũ kũringana na ũrĩa tũmwĩkĩire rĩu no ngĩaga kũrutĩra bishop Ngai rĩ ũngĩaga kũrutĩra Ngai rĩ tarĩu reke tuge atĩrĩrĩ no athiĩ handũ no athũkũma mirioni nĩguo ndũkũrutĩra Ngai what are you going to do with that money mũndũ ũrakwĩra ndũkaruta tithe na ndũkaruta mũhothi arenda ũmũrutĩre ona ũgwĩka atĩa arenda twĩke atĩa this is a question ũgũtwara kũ mbeca icio arenda tũkanyue ngwĩciria nĩguo kana tũnengere caitani twethe ahiki tũtware Mombasa why are people not bitter rĩrĩa andũ maratungatĩra caitani ici irarutwo kwĩ ũthamaki rĩ nĩcio cituraga andũ cituraga andũ that's why njugire with no apology nĩguo atĩ ũngĩmenya atĩ mũndũ ena roho wa Ngai mũndũ wothe ũgoka kũrĩ we akwĩre ũhoro wa mĩrutĩre nĩ aragũkania ndũkarute number 1 arenda ũthĩne na nature ya Ngai nĩ kũruta caitani nowe ũtarutaga wĩra wake nĩ kũiyaiyaga nĩguo Johana 3:16 erauga tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wa mũmwe so giver number 1 is God nĩguo na Saitani nĩ akofagia iheo nĩ iheo kana iheo nĩ akofagia kila kĩndũ Saitani atakĩre kĩndũ gĩake counterfeit so no he kĩndũ atangĩkofia the fruit of the Holy Spirit one of the fruit of the Holy Spirit nĩ hospitality giving ndangĩhota Saitani ndoe kũheana wĩiru tondũ na akũhe no arĩgĩra nĩ kũiyaiyaga fact ona kuo arakũnetigia nĩ kũndũ kũngĩ nĩ kũndũ aiyĩte akũrehere but God is a giver the book of James chapter 1
verse 17. Can you read that? Wajira James. James chapter 1, 17. James, guthomana githungu. James wathi kuna ndakuona. James. James verse 1 17. 17 Kauga atiriri. Every good and perfect gift is from above. Amen. Coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Where? He chose to give us birth through the word of truth, that he might be a kind of fruitful of all created. Amen. He is a giver. Taki. Better food. Okay. At that we might be a kind of first fruit. Yes. Of all he created. Amen. Who are you copying? Urafuatau aikodo heanaga. Urafuata Saitani. Yes. Tondu riu ri no nginya ufuate ira. Riu Simon riu reke ngwire. Riu nie tiga tithe. Tiga offering. Ni heanete nginya migunda. Nginya migunda. Taru last week. He muhunjia ndiraheire amplifier. Okay. Yamaha. Current market. Nego. Ngiri magana matatu. What do you mean? Na nirandurire ngimeruta. Yeah. I told for my family. Na dinatora kanitha. I called him. Jamie, I want to bless you with an amplifier. Nego. Why do I do that? Tohekero deda kwe gai. Nego. He is a giver of all perfect things. Nyonia mundu orutagira indo gai. How do we give to God? Ningiro ile amplifier ndware kwa gai. Ungirathikirire kutandariria njira. Nigucaria na ngahoya the reading of the Holy Spirit. Mutungatiri wedete ngai. Nego. You know, when you give to God, God will bless you at your bosom. What is the bosom? Da. Darakunegere indo ici. And this is the big mistake even men of God magwaga thini wagu. At indo icio wanengerwo ri. Ni ciaku urie. Ni ciaku uikare wega. Okay? Ndungihota guthii guteithia andu utaikarite wega. There's no way, because you can never rise above the pulpit. Ogioha mwera ona tusuino woha. Aikoro muhunjia ni muthini. Ndari kindu agi ona mahoya matingikinya kundu. Mundu wa Ngai ni agirwo guikara wega. Do you know nati gwite yari? Level area Ngai andwarite today. Jagirwo gukorwo ngithie na helicopter. Yeah. And I'm not bragging. Ni ndutire Ngai wera wega. Saimo witu gutire tauni Kenya. Tungirugama nawe. Jage kumenyeka. Ti tondu wa social media. Kundu dana gathiĩ tene thoko literally thoko ciothe andu magithii kwendia mburi na nyanya ndathia kuhunjia kiugo. And there are people who remember Shama in those old days. Ngacinwo nĩ riũa ĩno tirangi yakwa ĩno rona. Ndihĩte ngĩthiĩ kwendia mboga. Nĩ gũcinwo nĩ riũa hatarĩ iburi. Ũkahunjia ũtarĩ na gatauro ga kwĩhura thithino. Ndikana tũratwarana. Ndathire rĩmwe kũhunjia na haka muru njinĩtwo nĩ riũa. Mũtumia ũmwe akĩngora akĩngũrĩra tũmaguta akĩnjĩra hũthĩraga tũmaguta tũtũ. He kĩndũ ona. He kĩndũ andorona. Ona mũndũ ũcio nĩ ahunyũka mũno. Nĩ ahunyũka. Ndikana he mũhunjia ũngĩ. Ndiũĩ ahatũririe akĩona anga ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ macati marĩa ndagũraga rĩ, ndagũraga macati ma mũtumba. Okay. That was the level I was in. Na ndaiguaga wega mũno. Nĩguo. Rĩu akĩngorera mũthenya ũmwe ngĩkũra gĩcati kĩrĩkũ. Kĩu. Athiire akĩndehere thuti. Thuti ĩyo ndĩangenirie. Nĩkĩ? Ndĩangenirie. Ndĩarĩ level yakwa. Ndekĩra ngaiguaga he kĩndũ ndĩraga. Ona
nä ndathire ngä må ria akene nä kä onire akena nä gå kå iguä ra tha å må thä tå tingä onana cati ä rä a ndä humbaga ndangä nä guo ona na nä wega ndå kanaheane nä tondå no waiguä ra må ndå tha ndaririkana hä ndä ä mwe tå kä hunjia haha kä rä nyaga na må tumia wakwa na ciana igä rä mathiaga nao tutiarä na må ciä no kabagi maikarä te harä ndanagä rä ra gå kä ra amplifier nyumba ä rä a twathire tå kä oya twaumä te Naikuru rä twarehire twarehire igana rä a 60 nä å raimanyä nä nyumba ya må themba å rä kå onokorwo nä those days å må thä no ngome handå ta hau na ti mwä tä o ndå ngä koma ona kana nä mwä tä o ndå ngä koma Bishop Ngai nä akå rutä te hau nä tuge nä mwä tä o rä u rä nä å gå thiä gå koma hau nä guo atä wonanie nä wä nyereketie before you get to that level there's a price you have paid ona nä guo ndauga atä rä rä ma yani no iwanjiri maundu macio mothe ogereire na nä kå rä må ndå kuma from nowhere må ndå rä umire gä cagi rastia oke ambie gå ikä ria ciugo akiuga rä u kä you see na we å rä hä te thogora niä hunjä tie na bikibiki KS etagwo XF ndarutaga nguo guo ngahana tarä må tumba ndoka kwendia nä kä nä å rä a ciä nyingä ci nyingä ngauma rå irå ngathiä kangarä yarä yama enduro ngauma haha ngathiä moro nyuma kå nene nginya moro ti ndawa kana kä ndathi kwendia njohereire kä rendio kä aracone kä haha thutha ndathiä kå hunjia hä ndä no andå manjä rä ria kakara kwendia ndawa nä ingä aumire kuo nyendie ndawa no å cio tiguo warä kana CD tiguo warä mwä to wakwa nä kå hunjia you understand this nä guo nä ndacuhagia kä rendio marendio maheanä two donation nä TL Osborne agoka gå kw akaheana marendio rä u niä nä ndaheirwo kä rendio ngacuragia haha kä rendio kä ahå thagä ra mahiga manana metagwo everready marä goro rä u mahiga macio niä ndagå raga ndä cukuru ngaiga mbeca ngagå ra ngekä ra rendio ngahunjia na cukuru ya kuhunjia Jomo Kenyatta High School right there wahunjagia nginya high school eni ngathiä ngahunjia na gå gå Krisoi Tamiota Sundulipa mwahinga thukuru kana tå hingä te cukuru ka midterm rä u kå ndäratuä kania kå ndå magå rå tina må toka rä u rahunjia å kä enda kä nä ndå-inä mwä to ndetetwo nä ngai hunjie kå hunjia tä rä ndanjia saimo witå bå rå ri å witå wa Kenya thengia na central etagwo Central Province niä thiä te county cio province icio the Mombatha estate after estate nä kä å retha ä mwe ndahunjiria harä a å kunda ngä heo ngari njerå nä må maraya aya maraya å cio akä ta twaä na må tumia na Pastor Gunia akä ndora å guo akiuga atä rä na igua ahutio må no nä kiugo kä rä a ndahunjia na arenda kå he ngari ä yo ndä må hoere anyitagia to må thå ngå tå kä må tigaga rä ndä må hoere thä na nä må ru no å tå me å ragå re aya no gä ka å guo rä u rä nä ndetä kä rire rä ndä na thä na kwanza ngari no kondå rä njerå ä na iratathi au ngä ikarä ra ndanyita steering rä hingå rä tie maitho ngona ä kä garagara aya this is what I want to tell you God divine provision is a confirmation God has called you note those words God divine provision tikuruta wira muritu ta njogu asha tikukona pay slip asha tikuheo indo from nowhere it is divine niguo yani kuheana kwa kiu ngai ugu twathoma hau Jacob 1:17 ni kuonania ngai ni akubakite ne hamwe nawe niguo nduwa heo ngari ni ukuoya rekereria ngeria mutumia ngari no ndigukua akenjira hihi twina thina turabataranga ngari ngimene ngari no ni uturaga mutumia akwa anjirire atiriri no tumioe tumiendie
tugure ngari ingi mwiraca Pastor Gunia agiuka githiomaga Pastor Gunia tago Gunia ni mundu wetagwo Gunia ni Pastor Gunia muikamba very dear brother ari ona ku twari nake akiuga ni akumehoera ngimwira chukua ni ndurite maisha makwe kuigua Ngai na gucaria Ngai Gunia no ire ngari na keheo maratathi ngiona ta ndate mbau tukihamba ngari tugithii kundu gwetagwo Mpeketoni thiini wa kwangeturo koguo ngiona ngana ihetirie yuko ngari yo tuno tongerathi nanga na ngari tukihaica bathi citagwo ST something tugithi kinya Mpeketoni ngihunjia OCS akiuga jehene hau ne da cause disturbance atumia Ngai yake matuma ndiwe from nowhere makira OCS wenu wo guthii ikihana tari protest riu nie ngiheo nginya ugitiri wa kuhunjia thiko ya keri muthuri wetagwo itha wa thayo akituhe mugunda eka ici o ku handu wetagwo Muhamarani eka ici ire mutumia agikena akiuga yangamane maguta Gunia ngari yathire na yathire kumuna maguru. What do you mean? The rest is history ni kiria giothe gitagwa ni kigaragara na unimenire kuguru ai tugesamania kijulia kitugani ulikumeona when God calls you wedo thia tuke Ngai tikugwira ingikoragwo ari mutego okay andu angene moritwo ni Ngai makoranwo na Ngai na nikio ukuona Paulo nigetha ndagatweka murigo kuri andu na ndakagwe mutego-ini athire gututa wira Jopa wa njua so sometimes inabidi urute wira uria wui nigetha usupport ministry iria winayo niguo toma hau twathire Mpeke kundu gwetagwo Taveta Taita Taveta kou OCS wa kou atumanire Land Rover indo icio tutige gukua na mkokoteni iria mwaheo cia kuhunjia tugithii haria twahunjagiria twagiragirwo indo okay ndikari uranyita kebeba life ni yanjiriria Ngai gucenjia so tutikariganwo tugire utonga ni kindu kimwe ugima wa mwiri niguo when the Lord prays an order he pays the bill na mundu no thakaga na mundu mwita ni Ngai ri ni mundu mukigu niguo tondu that anointing no iguthinie anointing yo tu anointing ira mundu wa Ngai niguo no itume utonge na family yaku itonge when you support niguo nona but when you abuse uthinagira hau riu ri kiugo gitwiriria atiriri have faith in my prophet niguo and you shall prosper Ngai ndagutongagia direct agutestaga how do you treat the servant niguo iria kunengerete I was remembering one day mutumia ndathire haha Kiambu ndo ndahunjagia na fikifiki ngimuhoya ibati ria duramu aigite hau akindoro gwa kiuga ningukunengere no muhunjia ni ugatonga that woman told me those words ngikuja ibati riu I can't remember na ndahoyaga ria ibati ria duramu herevo ungihitukira uhana ta wendagia screbo kuria guothi urathie kai ugakora extension ihite ni urenda gukua na ndiate ni uthondekaga ugakora ngirathi teno kundu yaki itetwo tondu ni kwite ni urenda kuoyo tware gwaku iyo ni level njuru iyo ni njuru ugakoraga gwaku kuhana nginya ngui iria wina cio ona ngoma ndangikira you know andu mathinaga ni riri tondu na riria waigua ni gutwara ciana children's home urutaga nguru ugatwara kundu kuri ira nguo njuru piu cina kehera gitari kiega niguo if you want God to touch the heart of God give the best
riu utonga uria Ngai atuheaga ni umenyekaga niguo andu ni manjagia ku realize ni mundu wa Ngai. Your level must change niguo ndu kana Simon Wanjwirira ndathia na Volkswagen Beetle riu tiga nduthi ngari ndari nayo ndandikite na hathutha anointed na andu aria makoragwo methi muno wina ngari wa ngura ni mageragia kwandika ciugo cia Ngai. Jesus is Lord. I shall not want. You need to justify. Gold is gold. Museni wewe. Mundu yu erevu akoragwo nginya na irumi. Inyago wake nyumba ni arandika knock before you enter. Ciugo itari na kire itari na mubango. Niguo. Ona. And ukienda kumenya mundu ena thina wa mutwe na thina utonye nyumba na sitting room ukore ekirite ni ta tumithi ruthingo notheru yurite tumithi na mabisha maingi mangi nginya ni mandateka matari na meaning nyumba ikahanaga so crowded turitie maido bobo mari ugigatonya nyumba yo something that will register to you mundu ena gathina tondu hakiri ciake nicio cimwirite kiugo no ngigatonya nyumba ukore ni plain naked tu you know brother ona akorwo ni acuritie ni iro cira make sense mbeca itiendete inegene ni ma mbeca itigucagia skirembo uguo ndaririkana riri he ga video karaturendaga ka mutangathi wihoi agithie kunderivirwo TV ona rugo ndo maroragia atiriri yani ni njiguritie maindo gwakwa nyumba na nirona gitonga kiraikara na guku yes kitu zuru nginya ruthingo no gicici uguo na ndio ngiuka gwakwa is the thing and we may talk like this ado mecirie ne gwethonura but we are teaching this with a lot of humility. Simplicity is godly. Anyita niguo riria Ngai araugire kanitha wa marigiririo ugakorwo wina riri ukira wa kiambiriria riri ni kuga shekaina utheri riri ni kuga utonga Ngai ageshake heaven he will make sure you have more than enough. Ngai no decide on a TB gukone he will give you human capital. We already ate orani dibia. He commanded people. That is human capital. Ate that taishi my brother igiuga na South Africa deradi. Dirani digo kama mukawa. I have some people. Nema. Ona. That is human capital. Raisi igio na visa juga dera go the US. Ne state ile ko dera go the Dallas. Somebody that is human capital. Niguo. Na gikuwa kiuga atu ni indo. Niguo. Ona. I remember those days. Ndathiaga na ngari riu tone njenjanetie ngari na Peugeot ngakua kaboyo ni undu wa ringi ona ndane riu ngari ndire na ngeji ya maguta ni ndane koragi wena thina guikara kia mai na kia maguta oikara guoya umuthiri ngari yaku ina kiboyo ya gukua maguta indu kaugathia ukonaga gwakirie tawa mutune haria ukamenya Ngai kaugatire mai no iguya ni iherithia ni we ndungi herevo ungikara uthine makiria wikirage maguru matinangetio na ikamba na muikamba atinangagia harukitie kuguru haha gatagati ga ithe witu na muikamba ni oe biu ndungi munengere bia uharukitie handangioya ne njire mo ya gukoroga aharukia kuguru kou agatina ugathi ukagura ureciria wekuo kuguru kumite kwi mundu uthinikite ukarehwo ugukanagwo ukoha ngari yaku marigiririo gwaku kahana ta wendagia tairi nguru ndakwira ukora matairi maihuire ku yes muthenya uria Ngai anjaririe ngiuga mwathani njeherie level eno ona kuguru gwitagwo spare wheel ndiririkanaga kuohorirwo ri niguo
Ni kagururwo maguru meru mothe. That mweteo. It is God who does things. No hau aria bishop kwaria mari. He kirathi ungiiga ai. Uture na thina. Na ona to ngari, ona reke tuthie thi muno. Ngai ni akurathima no hota gwikomborera kanyumba. No riu we urenda guthi kugura turire twa second hand na tukondoro. Turuteirwo magongona. Tukondoro tuhuthikite. Ona no wathi kuraihu. Twatonya nae mukawa. Ukanjia gwetia menu. Nye ndingikugurira. Ukambia na ni mundu akwira mundu akwira. Ngai arakwira ni guku bless. Uramwitia menu. Mundu tocio no wende gutwarana nake. Acha. Acha. It doesn't matter. Ona rĩngĩ mukawa withi muno. Irithi. Ate no urute thimu ngihanda mboga cia koveni. Withi biu. Uraigwa ginya weita araria madodo supu madodo urenda menu. Ni pesa ciga? Ni pesa cikuria ni pesa cigana. Ni urabatara utonya mukawa utekuria kiuria. Ureherwo bill. Urihe uthitoke. Nima. I remember one time na mundu atari bia. Mundu ahutaga atari bia. No wina cio hutaga. Muthenya umwe ndatonyire handu mukawa Nairobi. Hutie. Ndina igana ria kuinuka kuma hau nginya Ruiru. No ndahunjagia. Ngetia nguku. Na igana. Ndereva wa 20k akiuga cia muhunjia uria ndariha. Aya. Na murie kunywa soda iriku. Ne ngirendero. Ngetie ria ndende. Ndogetia kanini ni. These simple things. Niguo. Watuika mwihokeku. Na wende Ngai. Tamagothi kindu Ngai atagakuhe. But I think it is all about mindset na mentality. Taru ri. Thina takire kwaga. Thina ni roho. Ndi ndoririe mundu ungi atiriri. Ngimune nyumba igiri. Nyumba imwe ri. Yendagio kindu tuge milioni 15. No ru estate iri ndiri estate ya goro. Na ngimune nyumba ingi yendagio above 50 million. Kundu estate ya goro. Ngimiuria riu we nyumba ici cieri ungiurio ri. Ungiugeriku. Ino yaugire no ya milioni 15. Ate nyumba ino akiri undu umwe neno akiri ko exaggerate. You see? Na ni kurio rorio ri ungienda handu ya milioni 50. Ndrelo rutio na ciringi. You see how people are? Edemwe president mugathe oririo mugateuma mbeca cigana. Andu mendaga auge price ya mugate. Amenye atia. Iwatakio. Agurire mugateri. Ora ni takio. It's not even level. We ni uri mugate umaga bishop agurire mugateri. Don't. Ne kuraga. Ne kuraga. Ndi ukora ko. Ne kuraga. Ni tigaru tuthie na haja ngore tomandathi tore nju tuma ciringi ithano. Ne kuraga nie. Ngikagora mugateri. Ne njui. Ne kuraga. No uri. I want to say president ya urire mugateri. Aire to ko barajiriria tere muthenya ungi. Ate manduraga magatheka. Niki? Tukithira supermarket. Dibi bagata mamu wao. Niki? Korora kindu kira uma. Ni marora ni woete. Ni kuya jekirite. Athiru ithia gutaro. That's my daughter confessing. This is the prayer I'm praying for people. Niere direnda kumenya kira umate. Niguo. The Lord has told me he shall provide. Very true. Riu ungienda gukua na stress. Kiu urenda rora value yake. Rora kiria kirauma. Hindi cio rora na gutunyo ratunyo. By the way. Ko bageini. Mundu uraikara na kiratu gigakurira kuguru. Gigakuonjia. Uthiage ta wikionje na ni ungi affordire kugura kiratu. No ndungigura. Ona nduonaga ni kuri mundu wina mbia no ndungigura nguo njeru ni ukire tene uthii ukagura cia. He muthuri murata wakwa wakuire nari mutongu muno ari na mishogi barabara mari ya Murang'a. Mishogi ni kanta nicio hindi cio ciumirite go mishogi. Ari na nyumba na guku buruburu. Nyumba akomboriragia imwe over 25,000 by that time. No muthuri ucio
akomaga iguru wa maboco mariendagia mboco anungagirirwo ni mboco atherũkagĩrio mboco ici kiuma igatherũkio ingi na nĩ anyuaga maĩ ma mboco Wegi atia na. muthuri warĩ mũtongo haha ndaiguĩ andũ betagwo Bangladesh he muthuri watũraga hau nĩngũririkana rĩtwa rĩake muthuri ũcio arĩ na nyũmba Milimani missionary expatriate rĩrĩa mathire kuo muthuri ũcio etagwo Mũkarabu Mũkarabu atũirio nĩ mũgate na soda na thiana slippers aikaraga hara Bangladesh Nena mbia. nyũmba cia ũkomborithia Ucio ni ukombo. oire slasha agĩthiĩ gũtũgũta kwa andũ acio athũngũ makĩra Watchman, who is that madman? Watchman akĩmwĩra that is the landlord. Guy. Wanyita athũngũ acio maugire no, we pack our things and go by peace. Matiũikara kũruta kũrĩkũ. Na rĩu ona the saddest thing about that guy nĩ atĩ akorwo ena ciana na akua rĩ Nĩ akuire by the way. atiga magaira Nĩ rĩ akuire. ciana icio cikagaya na He was icio. very desperate man. You know, Saimo kũrĩ andũ ana ũtangĩtara. Number 1, ndũngĩtara mũgũrũki. Number 2, ndũngĩtara mũrogi. Number 3, ndũngĩtara mũndũ ũrathikĩrĩria adiviner. Nĩ mũndũ wĩ under a prophet. By the way nĩguo. Ũcio ndũngĩtarĩka na no aria ma. Number 4, ndũngĩtara mũirĩtu wendetwo. Mũndũ wĩ wendo-inĩ ndũngĩmũtara. Gũkũhĩtania mũno. Rĩu koguo ona rĩrĩa tũraria tũkĩarĩria andũ nĩtũroraga mũndũ nĩ mũgũrũki. Mũndũ nĩ mũrogi. Is he in love? He is in love. Rungu rwa mũnabii ehokete Kana cult. Cult. Mũndũ in a cult, you cannot advise. Do you know, a certain lady told me a very sad story. Na Simon tumĩkĩte impact okondoi. He mũtumia we bũrũri wa nja. And this is why our topic today twanjĩrĩirie ũngĩmenya atĩ mũndũ nĩendete Ngai. Mũndũ wendete Ngai wendo ũcio nĩ ũtuĩkaga demonstrated nginya gwĩ ciana ciake. Mũthuri ũcio atonyire thĩinĩ wa cult ya gũtũma tondũ andũ aingĩ wona magĩchambua maũndũ rĩ ũgeciria nĩ kũrikĩra rĩ hĩndĩ ciothe nĩ kũhũra gũtirĩ ũndũ onaga mwega. Onaga tarĩu nona Bishop Shamaki anona nĩ nonsense. Tondũ weri rĩngĩ nĩ knowledge fulani atonyete thĩinĩ wako kenda kĩndũ gĩtagwo apostasy. Ona nĩ kaũndũ kamwe iguire agĩka study yako. Na nĩ kũra nĩ kũheneka. Because there must be balance. Rĩu akona mũndũ nĩ nonsense. Mũbaba wao atonya kanitha ũcio rĩ ndikwĩta kanitha kwĩta kĩza cult. Anjĩrĩirie kũneanaga ciana ciake agasacrifice ciana ciake. You see how devil tricky and devil how cunning he is. Ate shaitani nĩ egũkũbundithia ti wega kũrutĩra Ngai indo tondũ nĩwe ũrenda arutĩrwo. So when you see some of the teachings that forbid giving and tithing, you must know ũcio nĩ mũtego. Nĩguo. Mũrerwo mũtigatungatĩre Ngai nĩgetha mũtungatĩre shaitani. Because if you tell me not to give, ũrenda njĩke atĩa? Na niĩ nĩ nja yakwa ndanjĩrĩirie kũheana ndĩ cukuru. Ndahonoka. I was taught giving and serving God ndobirwo nĩgetha ndungatĩre Ngai na ndungataga nĩ kũmwenda. Nĩguo. And nĩkĩo nguoya taito ya mũgũnda nganeana ũgakwo mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Nĩkĩo nani ũkuona ngĩrathimwo ngĩtĩrwo ona he mũgũnda njĩrĩga kũheo na nĩ itarĩ ndĩrathiĩ kũgĩra. Okay. Nĩtũkũgĩra ũcio. Tũkũgĩra. Nĩ ndĩrathiĩ kũgĩra. Nĩguo. Rĩu mũthuri ũgũkwĩraga wa Ruta ciana ciake. Arutwo othe magakua na njĩra cina kĩriga. Ũrĩa wĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ ciana cingĩ citoo nĩ cihotete ikĩmera ndathiĩ no nginya ũtũmwĩkithie postmortem akĩrehe thĩna mũno. Okay. Akiuga mweka ũguo mũtikananjĩte thoguo. Rĩu nĩ mamakire makĩanjia kũgĩra ciana ciao. Mama twararĩ gũcikĩra ciana ciao itigaikare Kenya. Tondũ mũthuri ũcio areka ũguo gũkũ. Ĩni. Okay. Magĩra ciana rĩ amwe makĩbutwo mawĩra
ciana cio biacara ikianjia kũgwa nĩ kuga atĩ ũguo hena hinya ũraruta wĩra ona hena hinya wa caitani. I think mũndũ wendete Ngai rĩ agĩrĩirwo kũnjĩra andũ ta cio ũrĩa megũteithio tiguo ũkĩra kũnjĩra tũtigatungatĩre Ngai. Do you know Simon mami ũrĩa wanjiarire nĩgetha ndĩmũnderive kwĩ mahinya ma caitani ti mahoya wiki na kwĩhinga nĩ kũruta igongona nĩguo rĩ gũtura Ngai rĩ gũgũtura Ngai agakena akaingĩrĩra. Mũndũ wothe ũĩ kũ raise altar nĩ ahutagia ngoro ya Ngai na ndũgathĩna na ciana ciaku itigathĩna. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo to kũrutaga mũhothi na tithe nĩguo kũ raise altar nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩguo gũcitetera. Ayubu rĩ ona thĩnio nĩ arĩhirwo nĩ Ngai nĩguo to nĩ arutagĩra ciana ciake tithe. Kornelio nĩ aririkanirwo nĩ Ngai nĩguo to nĩ arutaga. When you give to God, it's a sure bet. Jesu akiuga igai methitho yanyu kũrĩa aici na memenye matangĩkinya nĩguo. Koguo injirio ya kwĩra andũ matikarute indo ndiumanĩte na kwĩ Ngai is from hell. Weruta ũtekũmaka koheretho 11 ikia mũgate waku mũgate rũĩ na nĩ ahunjia marahunjia mũguo mũno nĩ kũra na ndũgĩtonga na andũ matingĩtonga matekũruta nĩguo. You remember God nĩguo na kũgitĩra ciana ciaku nĩ kũruta. Rĩu to mbia you go even beyond money. Very true. Even your things. I remember kũndũ twahunjagia Kirisoi andũ etagwo Sudu River. Mũthuri wathũire Ngai agĩtũkora twĩna fellowship narĩ na matinga ma ngano nĩ irigĩte iũndũ ciĩkũ tondũ nĩ arĩ na ng'ombe igĩte kũu ciarĩ ha igacoka igathiĩ angĩ nĩguo. Okire tũkĩrugĩrwo mũkimo wa thabai tondũ na mũrũ wa ithe witũ etagwo Mwakisha agĩtũrutĩra rũhiũ. Ndetete andũ a Ngai gũcera gwake arutire rũhiũ tũkĩũra na mũtumia ngano watwĩrire ũyũ nĩ agũrũkaga ona andũ a Ngai twatagararaga thĩ gĩngĩ tũgĩtarũrwo mĩbuto. Ngai mũgeni nĩ maũndũ marĩkũ Ngai hĩndĩ ya IDP matũra macio makĩhũrwo ũtonga ũcio wake wothe ngano ĩgĩcinwo matinga magĩcinwo. Niĩ rĩ ndathire ngĩkora mũtumia ũcio na ciana tukimoya tukimatwara handu. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ manager shamba-inĩ gũkũ ĩtagwo Auckland kambuni ya Sokfina. Ngĩmaheithia nyũmba maikare. Mũthuri ũcio rĩrĩa erirwo no ũrarutire wĩra ũcio wa kũmaheithia nyũmba rĩ kĩrwo nĩ Pastor Shama. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ Pastor Shama ndathia na nduthi o kanyona to nĩ aririkanaga agĩhana ta atuĩka bubu ndaririe nĩ kwaga ciugo akĩmaka na akĩmaka nĩguo. Niĩ ndiacokeirie ndamũigĩrĩre makara mũtwe ngĩmũcereria nginya wĩra ndikanĩrona nĩguo. Mũthuri ũcio anjirie kwĩrirĩria ũhoro wa Ngai na akĩenda Ngai mũno nĩguo. Andũ nĩ matigio buthi. First Timothy ndikanĩ ũkũhota kuona ciugo icio chapter 6 haya Timothy chapter 6 verse 17 chapter 6 Tumeona gĩthũngũ verse 17 ũngĩona gĩkũyũ kĩngĩakwo no amba ũthome na gĩthũngũ ĩkuga atĩrĩrĩ command those who are rich in this presence world not to be arrogant nor to put their hope in wealth which is so uncertain but to put their hope in God who richly provides us with everything for our enjoyment. Amen. Kai cigo icio nũracigũra iraharũrũka mũno. First Timothy tathoma na gĩkũyũ ĩno ndĩkĩmĩonire kũrutĩra o rĩu no aruta okorwo ndũmĩonete ĩno sawa wamĩona tathoma First Timothy chapter 6 First Timothy chapter 6 tũgũthomete 17 ĩkauga atĩrĩrĩ athaga andũ arĩa itonga gũkũ thĩ ĩno tũrĩ matigage
kwigatha kana kwiga mwihoko wao hari thiini wa utonga ucio utamenyagirwo no maigage mwihoko wao hari Ngai uria utuheaga indo ciothe na utana niguo itukenagie. Praise Lord. Amen. Riu kuri andu abuthi matongari niguo manyararaga andu aria angi na makaguruka niguo ati ni ukwoya iti ukaiga sofa set na ni wega muno no itikona andu agoikarira tondu andu mangicera gwaku ni mekuhaka giko he muhunjia twacerire gwake hindi imwe nari mutongu muno mugeko uria igite ri akiuga tutikatonye kuu mugeko ucio ni ugiaga thuya augire uguo tukigua kumaanisha mwina thuya ni ugiaga thuya na itingiuma ni akuire akiutiga niguo athaga itonga ici saimo andu aingi ona ta Kenya aria metwo indo makiaria ndungienda guthikiriria matikona ugi andu matari na Ngai nyukuo mundu ni aratambura indo ciake muno ona no orimu ugakora kari mundu ucio ni aguruka ndekwenda andu ona akimateithia ni kumaruma aramaruma matire hakiri muzuri ageithia uguo ati ona handu ha kuiga ciana muci gutire ciana tondu tonga wa keri ni kugia ciana akagura chiwawa emeage nyumba kaguiga chiwawa andu aingi ti kuruma ndirarumana aria wonaga matu chiwawa ni athini titonga ukaga kuoya mwana wa your cousin your sister aikare gwaku ukagira kagui kameyage na diet yako kanywa tumai twandasani ucio ndwitagwo tonga wewe muguruki wa biu no maruo tari ma mathare ndahena mundu wanyu urasafa na kagui gaka indo icio koyaga gagiteaga thi gagathukia ukonaga that is ucio ti tonga ukonaga ndanyithite kagui kana kanyaru wagurukire tene you are a mad na ndiraugo guo ona wenda kuhoria ndukuhoria ya neighbor no mekwirwo mamenyere moi wi muguruki ndoguturuma yani wewe hena mundu wina thina handu no riwe nirona gaka niko kagiri ndonire mundu mwe wari minister hindi mwe uko bũrũri witu wa Kenya wakwiririe nyumba ni undu wa viagira na gwake gwathio gwakorirwo aigite nyamu na tiriri wildlife tiriri ti game ranger yani akaiga nyamu hiti gwake achiheage gya kuria. Do you call that wealth? Akuire gikuo gya thoni. By the way, imagine ivatia kuirire nyumba ni undu wa packaging. Ona ko ndu packaging ngiroro manyambo. Ni joy. Niwe yamuragire. Imagine ile bishop. Ona ndiwa kuiga ngui kana kuiga indo icio ni uru. They are pet and it's okay. But it is so ironic whereby nini ndathie bushiri-ini ndagorera ngui cia kwa nyama kilo 20 based on freezer-ini no hena mundu witu urara. That is the thing. Ona nitoro twatha itonga ici matige kwigatha agi makithi kuhoya kura dina mbia ingi akireria githeri. Shame on you. Andu ari urira ni andu ahotu ati mbeca ciaku no ciaku ni ciaku muguruki uyu na stingituteithia na stingituteithia actually riu wewe na mbia cirandeithia na ki niguo ndiuragia zitanisaidia na nini mimi koguri you know Timothy first Timothy twathoma 6:6 kwiyamurira Ngai na kuiganwa na kiria wina kio ni utonga munene niguo godly gain and contentment. Godly contentment is a great gain. Koguri mundu arikia twarana na Ngai and the key word tuthomire thiini wa 2 Chronicles 26 verse 5 ni gucaria Ngai. Uria muthamaki ethire Ngai matuko-ini ma Zakaria nake Ngai akimugacirithia. He was prospered. Uzia ati nginya munabii uria wacokire guka wetagwo Isaia. You read Isaia chapter 6 ati mwaka uria Uzia akwire niguo ndonire Ngai tondu ehokete mundu uyu ni indo iria Ngai amuhete. Gutiri mundu ucaragia Ngai uthinaga. Niguo Jesus said
so emphatically in Matthew chapter 6 mathai uthamaki wa Ngai no thingu wake na mo maundu maya mangi mothe ni mukwika atia ni maguka there reach a time my mami uria wahurukire arigagwo ni uhoro wako kai ndarogeirwo kanitha niki tondu nie utoro wako ni kanitha okay ni maraingire cukuru ndekuonekana atia na crusade na seminar ngano ya nogu nginya kiuria kana ndihagwo na ndiarehagwo yari muthenya wa kwihotha na kwineana niguo we utungatagira Ngai na ngoro yaku yothe utegucuthiriria andu mama Ngai ti muria nguru niguo Ngai ni arehaga andu acio mukoragwo no mage gutambura uikaraga kanitha hau kuri andu maturite nyumba ya Ngai ona gite matire magura ona microphone tiga no guthukia mathukagia waya makamaga muthuri ndaiguire na ena mbia akiuga we ahothaga 50 ocena ni ageretie ndangienda riri ndangienda guteithia andu ndangienda guteithia hunjia matikanore ndu no ndaimono ile cia wiru na hindi yo 50 yo ikunjitwo ate no nginya huthire pathi kumitamburukia no bishop ngwiciria atiriri ono kiria ri ni kuri uhono gicokoragwo no rimu no cio ti wa Ngai ni oyo Simon ono kehe mundu wa Ngai kindu ri ndwagirwo gukunja no thie ukunjire mu maraya mbeca munengere ukunjite oguo we mentality yo yaumire ko no nginya munengere na gitio mu maraya no mugurire mahu no riri ni witwarie ma bishop yani ate mundurume ona reke ndaihuthire tondi mundurume no ndigikaga uguo ni nguma athi njoye mu maraya ndimurihe mbeca njega na njoye rumu njega tondu ndigwikoma rumu ya wana na ngome no ndingigura kindu kanitha utiga kugura andu ngiuga ndugate no indathimetio mwaka mugimari no nyende kumirira mukawa ni njaganite muno no nyende Ngai ahonokie ngwenda ndimuoe we na mutumia wake ndimutware mukawa waganu wakwa umacoke ndiwaga ni umacokerere nigetha Ngai ahonokie niguo when you read in the book of Acts Paulo marikia kuhonoka in the book of Acts 28 niguo marathie kuria githama kia Merita kuria maikirio nyoka mathie verse 29 makorire gatonga kare kou kare na murimo wa ni gatego kare murigo decent ni gatego decently kahara gotha kament gatego kau gatego kwaro gatema ko kau era gatongu muno Paulo akinya kou akihoera gathuri kare kau kahona to kare gatongu mariko marauga in the book of Acts chapter 30 we were well entertained the rest of the journey we were entertained and the Bible yandikaga for nothing that kind of entertainment ne kuga atiriri ndoje ni matugirwo na njira nene na mari berinde ugo gia kuria gia kunywa you will die poor tondu we uturite uhoyaga if you become a giver because giving is a school nyu andire ndiramenya kuheana I'm still in the school learning about things of God tondu heanaga uri uraigu ngienda I was asking my wife nie muthuri wake na nie pastor wake ndiramuria uraga kone taithi niki na joji anda iranduirira iramwira mam ile grace na neema dadia nayo utatap izi nyumba urakomborithia ri mutaribu tu miezi 3 that is my daughter telling the mother why ni matwaranite na ni makona this is not normal there is a special grace upon this dad of ours nego todo damera it's going to happen it is going to happen koguri diraria maundu matari thiini wako nego and people must come to that level riches is not about money it's not about aikoroka ini akaja uhoro waku ndugathie thibitari ri ni agukanjira ri na ndio ka biovu ni ui kana agikorwo he undu ungigucokia thi wi mundu ni ukorwo wi murwaru kana ukorwo wi na murwaru yes Ngai ni akinya mwatwarana nake level agukanjira macira ri imagine you get this yani ni atuma acoka kuhe ciana na to ciana
ciana igũkũigua. That is the riches I'm talking about. Psalms 128 verse 3, ciana nĩ ngerenwa kuma kwĩ Jehova. So mũndũ mũtongu nĩ mũndũ ũtugĩtwo na ciana. Ota mĩgwĩ ĩ guoko-inĩ kwa mũrũi mbara, no gũciana ikoigana. God desire to bless us. Mũciĩ no ũngĩkorwo wĩna microwave, wĩna fridge, wĩna flat screen over 50 inch rũthingo-inĩ na ndĩrĩ mwana, nyũmba ĩyo ĩna ihoru. God desire to bless you with a child. Mũciĩ ũcio gũkaiguĩkaga mwana ũrarĩra. Mũciĩ ũcio, and if you don't have, I rebuke the spirit of barrenness. Because when you tap this anointing, your house will become life. Very true. Then utonga wa gatatu na tiguo wa mũico-rĩ, longevity of life. Amen. God is wingi wa matuku. Tathoma Thaburi 91. Kamũhari karĩa ka mũico. Wingi wa matuku. You will not be cut short. Miaka nĩ ũrongererwo. Amen, in Jesus. This is a wealth. Thaburi 91. Kuga atĩrĩ, kamũhari ka mũico. Ngũmũtũria muoyo matukũ maingĩ nginya aiganie. Amen. Na ndĩmuonagie ũhonokio wako. Kũhonoka ti wĩira. Nĩguo mũndũ ũrĩa mũhonokie-rĩ nĩehereirio wagi. Nĩguo. How do you say we mũhonoku na nĩ ũrararĩra? Wĩna wĩira. Hau nĩ ona kwaria marĩ. Okay, na nĩ mwe nĩ njugaga, na nĩ hoya Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ. Nĩkĩona maica marĩa ndĩraikara-rĩ. Ingĩthiĩ no mahote gũ-convince mũndũ ũtakũĩ. Yes. Agwĩtĩkĩre. Ta rĩu-rĩ, na Sunday no ngahunjia Naikuru. Itũra rĩrĩa ngũrĩire Saimo, niĩ ndirabatara kwamba poster. Na ndirabatara kwĩgũgũma. Kũiguithia andũ Ngai no. They see God. Nĩ marona. Tondũ nĩ moĩ. No ta njĩra atĩ ũngĩthiĩ hau rĩu na gatuthi thaa ici mwana waremagia. You know? Wa single mother. I pray that Christians should know the secret. Tikunegena. No. It is walking with God. True. Gũcaria Ngai. Na wacaria Ngai, mama nĩ agũgũtongia. Na Simon no nyende kũnengere andũ kamweke maratwĩrorera. I want to give you an opportunity. Ũgerie Ngai. Nĩguo. Uge atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ ndikoretwo ngĩrutĩra kwĩ Ngai. Nĩguo. No nyende kũhĩtũkĩra ndungata ĩno as a point of contact. No njage mbia cia kũmũhe. Nĩguo. No ndute kĩndũ gĩakwa gĩkũre mũciĩ witũ kwĩ roho wa thĩna. Nĩguo. Because gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũtonge. Atĩ akũigĩre moko ũtonge. Poverty and lack ĩgatagwo na kũruta. Nĩguo. Wa Filipi 4:19 rauga, nake Jehova nĩ arĩcemanagia na mabatara maitũ kũringana no tonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa riri wa Kristo Jesu. Ti kũringana na kĩmera, ti kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga, ti kũringana ũyũ. Simon no ũkorwo wĩ mũgũrũki wa icere, ũthiĩte kũbanga raini na ndũrĩ akaunti kũu. Tondũ wona andũ mabangĩte raini, mathonga ũgathonga. Ũngĩthiĩ kwambia wakora kacia ũmũnengere kĩbande na rĩthiti ya kũrua. Tondũ nĩrona ĩna bata mũno kana certificate. Ũngĩingatithio faster that you entered. Jehovah will become Jehovah Jireh, the Lord your provider. It is a two-way traffic. Tondũ he kĩndũ ũrutaga. Nĩguo. One great thinker said, nothing can come from heaven unless it must have left the earth. Did you get that? Nothing can come from heaven unless it must have come from the earth. Mbura ĩno tuonaga ndiumaga igũrũ, yumaga thĩ, ĩgatũcokerera. Kĩrĩa wanatũma kwa Ngai no ũgacokerio. Wanyita. If you praises God, the whole of the universe will conspire to deliver to you. That person said, when you want something and you desperately need that something and you deserve it, talk want, you deserve it. You deserve it. The universe will conspire to deliver it to you.
ati agikorwo he kindu wendaga na ni ufatie kindu kiu the nature ile mamiti will conspire okore ni kwaura mbura andu makiuga ni ya mafuriko bauna ni cio rabataraga irogotwo kuma kundu ciharuruke cioke ikikare gwaku niguo ona ndurabatara transport cireho gwaku no areherwo okorwo ni urendaga gwaka nyumba na nduri na muthanga ukuharurukio kuma from nowhere urehwo gwaku niguo dikana ni ura taukwo ni kindirari ndĩranyita he muthuri urahutirie ngoro yakwa muno arathire aroya thimiti mihuko 20 okay already ndakoroga njari arauga thimiti yo rehwo kwa Bishop Shama ala ndiroria nie ndigwĩtĩtie ũrĩa ũrarehaga arahũra thimũ Bishop arauga ndegwĩtĩtie arauga nĩ ya kũu rĩu tũranja kubishana no wĩna ngari to niĩ ndũgwĩtĩtie no kainĩ wene ndĩrabatara thimi thimiti ndĩrona tũtikũbishana rĩu nĩ gwetha kũrĩa kũigwo we thito ngĩcoka kũigua mũrũ wa ithe witũ nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ akuithirio mũrigo aya rĩu rĩ gwaka handũ hangĩ tikani rwanyita I remember one lady ndakorire haha Gĩthũrai 45 thiĩte kũhunjia ho anyona agĩta mũthuri wake ngari yakwa ĩgĩkĩrwo maguta na ngĩrwo makiuga marenda mekĩre ngari yo magũrũ merũ ndarĩ na wishi ngĩona andũ acio anga nĩ menda Ngai mũno magũrũ merũ na ngari ihũrio maguta niĩ ndiramarririkana nĩguo mahũrĩire thimũ makĩnjĩra mũthenya ũrĩa ndathiĩte kũhunjia Kitengera nĩ ndaugire nĩ ndĩraka Limuru makĩhe hurubaru ngĩmĩigĩrĩra ngari igũrũ na ndiarũgamirio nĩ thigari ngĩaka nayo ona ndacokire ngĩmeheana today mena rori igĩrĩ maitaga mboga nacio matianeanire kanitha ũrĩa mathomaga maugire ũyũ nĩwe tũkũnengere and the Lord promoted and blessed them. That's a testimony niguo ati ona kiria mararuta ri mararuta mena gikeno makiuga we tested this ministry and this is where we are niguo riu andu aria mekwenda guturana thina ri matinyara ri we will not even ask them. Very true. But if you honor, you will receive. When you honor the prophet, you will receive. Niguo. Iyo niyo principle ya Ngai, because God is God of principle. Very true. Na ndirogo guo kumanipulate ka go control andu. That is the principle. Niguo. Saitani yetekie kana rage gwitikia oguo niguo njui. Nie uhoro wa kuhumbwo ni Ngai ona ndire ndakira oguo muthenya mwe Ngai uria ngwehumbake. Niguo. No. The Lord told me, I will package you. I will repackage you. Niguo. Because God is in the business of taking care of us. Because nito take care ya uthamaki. Niguo. Ahunjia aria mathiaga kuhingura kanitha nigetha matonge. Utagonga mulima. Utagonga mawe. Niguo. Ndukahunjie Ngai na mentality ya gwetha mbeca. Ya gwetha mbia ati utonge. You be frustrated. Niguo. Niĩ nĩndanathiĩ kũhunjia ngari yakwa ĩtarĩ maguta na ndirĩ ndacambithia Ngai. Niguo. Ngĩra andũ hotherai ndirĩ. I have always lifted a standard. Niguo. Na ngonia andũ nginya andũ makona ta ndĩ nacio na ndirĩ. It's because my father is rich. Na Ngai nĩoĩ maũndũ macio nĩtũbatarĩte. Niguo. He mũhunjia mũhunjia ũyũ ũrĩa ndikũgweta rĩtwa rĩake. Atĩ atonyaga nyũmba akora gũtirĩ mũtu wa ngano na wa ngima akarĩra. Karĩra ta mwana mũhunjia. Nĩ twakua ntwararĩra. Yani nĩ kũrĩ andũ makinyaga level makenda kũrĩa mũno. Kũrĩa. Okay. Wewe wacemania andũ mahurũkĩtwo nĩ ngoma na tiburoka nĩ amenyaga aikaraga Limuru
no nĩ story ciothe cia mathore ũrĩa mathore kũraire na magaikĩrio roho wa kũrĩa bila kiasi ati arakora ndirwo gũtirĩ mũtu akarĩra ta mwana adagwo togo kũrĩa andũ manjia kũmenya nũ rĩu ũcio nĩ mũhunjia wĩ level ĩthĩ mũno okay okay God arenda tũmũtungatĩre na wĩtĩkio. It is not about the pay slip. Tiga kũrora mũhuko waku. Ona nĩ mũtu nĩ wathira. Nĩguo. And by faith ũngene gũkoroka. Amen. Because tũtikaraga na kũigua. It is by faith. Nĩguo. I remember when God blessed me with a big car. My wife asked me, "Tikuona ni atamutumia kwa dedicated." But we've walked with God. Kinya mutumia yake lileria Ngai uyu. My mom ahonokiria kiriria Ngai. Niguo. Ni kuona uria ndiratwarana nake. Okire gwakwa akiuga, "Oh niwe Ngai uria turenda." My wife told me, ngari yake njagai. Turerutaga kwa maguta. We ararora uria twika. Tutina biashara. Niguo. I told my wife, the Lord will provide. Nĩu rĩu tigeyo yacokire agĩũka ĩngĩ nene we so you don't ta rĩu rĩ mũndũ akĩgũra ngari rĩ agũraga ngari nĩ ũndũ wa maũndũ mana basically number 1 consumption gũtirĩ ngari ĩtanyuaga no nginya ũrore ũngĩenda ngari ndĩkanyue rĩ igũria maguta ũmĩige parking nĩguo ndĩngĩnyua but is that car friendly consumption resale value kwĩ ngari ũngĩgũra mũtumia ũthoni nĩguo kamĩendia nĩo mĩragerie nĩguo number 3 serviceability nĩguo ngari spare nĩcionekaga nĩguo kũhe service yũrĩa ũrenda na nĩcioneka tondũ ngari no tire anywhere will be there the number 4 prestige kũrĩ mũndũ ũrathimagwo agakinya level ya mũico nĩ security to kwĩ ngari ũngĩgũra ũthame kũrĩa wĩikaraga nĩma rwanyita very true no rĩu no prestige kwĩ mũndũ agĩthiĩ kũgũra ngari ndaroraga maguta level nĩ eherete aroraga prestige nĩ ngũheo gĩtĩo na ngari ĩno so these are the priority but any person of sound mind ukĩgũra ngari gĩa na this kind of things your priority nĩguo resale value ngari ĩno ingĩenda kwendia no ndĩmĩendie because you can't own a car ta mutumia no wagirwo kuoni tumuikare nake no wagirwo guikara na ngari mukuranira na ngari nginya andu mamimakage mamiona haya ngari yanjiriria gugwitia kina yanjiriria kwitia misirini aciri ni waigua ni ragwitia mitindeke kana utindage garage ni apple kiundu gitagwo ku possess he ngari yandutire lesson yetagwo G-Touring ndaheagwo 450 ngirega next week ndamiendirie matatu nge upgrade ngiongerera mbeca nyingi ngigĩa hadafu rĩu ũmũthĩ ona ĩno ndoka ndarũgamia ĩngĩerwo nĩ mũndũ nĩ ekũmĩenda ngũinũka na matatu wĩrĩ twahandana ngũinũka na matatu I don't ndimĩigĩte handũ nĩguo ndikanĩrona nĩ kũrĩ andũ makona attach kau nĩguo ũcio nĩ thĩna ũcio wĩtagwo thĩ ũtatiga ndakora nĩguo so God is taking us from one glory to another nĩguo ndũngĩhumba kĩratũ mwaka mũgima kĩratũ kĩu na ndũcenjie you have a problem na thĩna nginya wanyagia God forbid nĩguo it's we are becoming steward na Ngai nĩaratũtongia so I was saying I want to give people opportunity na tone heanaga namba ya thimũ do you want to test God na kũruta whatever you have you feel you want to test God please ruta by faith and test this anointing amen kana ndũkũhatũka kwĩ roho wa wagi rĩu kũnjũria what am I supposed to give no geni nĩ ngũheana mbũri yakwa ya nĩkuo logistically tũmenye kana nĩ variable kũmĩgĩra nĩro ũkĩherwo mbũri ta rĩu mwanake mũigũre mũndũ akũre ndĩ haramu ndĩna gabũri tũkũmĩkĩra thimũ-inĩ mbũri ũkũmĩra mĩhaicie umba ĩngore yake nĩ ngari ĩhandĩrĩigua nĩ ngwenda kũheana ũthamaki-inĩ I would give that amen this is not just money ndĩna mũgũnda wĩ haha no nyende kũheana
uthamaki-ini niguo you see that koguo giving unlock you to greatness. Amen. Taruo ngigetwo ni muthamaki this is a secret andu ingi batoi ungitwo ni muthamaki tiga guthii kuheo handout umuthi tha ici ingitwo ni president ona mumumenete nienjete ningirega guthii niguo ingicaria ngari njega ta double cab oto yakwa nengunike na ngure mburichi igire thenge imwe thenge na ndurume niguo ri mundu ucio angithio nekeria ndoka nakio ri thimu yakwa no arege kuoya ndagiaga kuoya. that is a secret yatiru hau ikarithitio wetereirio heo ngirigire uma hau level ya ona ndagienda uhoro waku niguo kuoga kiheo ugithie kuona muthamaki niguo ugithie kuona muthinjiri ngai tia guthie moko matheri niguo kuaga kindu mundu ucio ona agituria maru ndangigwa ruo nima riu nduri kindu heaga muhunjia no ni urenda kuhoere ni uru nikio kuona muhunjia ukinya level riu agakwira guturia maru ne ngirici igire ndani riro kuongerera magana macio matano riu urekwo gutondu noneka wina uchenji nona niguo but if you raise a standard even the man of God will pray freely and he will because the level that reaches around the hoere we hoere tu heo bishinga ya heanete akaheana maguta maya there is the bridge anointing nie dihano guhana ni tondu wa kumenya tu ngai gucaria ngai I have sought God na kuhitukira ndungata cia ngai because mundu heana akiria nakio menya uyu ni kwenda kumunyita niguo like the way Elijah and Elijah matwaranire niguo and I have gotten because there is impartation of anointing mundu uria ratwarana nake mundu uria ratapu kuriwe okoro mentality yake ne thina ndugatonga nima so we runguru wao very true no where do you give your resource riu maundu macio mange maguthikiriria ndu ati ndukarute ndukaheane ignore niguo ndeke marie but you know ta mwana uria wahonirio mwana kiugire nie ndikwenda kumenya kana Jesu ni mwehia uria njui ndironaga na kiragio kira niguo so let us love God. Amen. We muciari wonania ni wendete ngai ciana ciaku ciendaga automatic niguo how comes na ndigiriganwo ne kuga uguo mutumia warakaragio ne mwari to ni aciara kangi tondu weri thina wake gwaciarwo ni aramenya uteithio ni weka atia no apongua nginya mwari makirikanira na murume o handa ndakamwira akiwariganirwo maciarite mahatha akimuhurira akimwira ni twarathimwo na mahatha ciugo iria erire mwari nari this atwike discharge that afternoon pressure kiabata iguru nas the chance no ugire mariria na mamu wao ni ciugo iri kwa muneire because that woman ena roho wa kwenda dedete ngai because when you love God wendo cio uhutagia nginya ciana ciaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So do you love God? Demonstrate that love. Wendo ni uhubagira mahitia, wendo ni utuganaga, wendo nduigaga record ya maundu moru. You bless people and you give people. Na nduikaraga ni undu waku. It's not about you. It's about people. Indo ici Ngai atuhete ri nitugacitiga. Amen. Reka tumutungatire. Utonga ri ti kiria wina kio. Ni uria wikite miturire ya andu na kiria Ngai akuhete. Amen. That is what wealth is. Ngai akorathime Simon. No igwa tongienda no ahutia ngoro cia andu ingi. Ni nyendete Ngai muno. Amen. Na ni ndutaga. Ni ndiri kirimu. I know. Na kindu kiria andu mekite ni riri. Ni kwaga gukorwo utoe Ngai na gukorwo utoe uhoro. So we ura flow no ri andu marauga. Yes. That is the mistake that people are making. Wakora bishop ni okahani uga tutikarute. Ni scam. Nduwe tondu wi mukigu ri na nduwe Ngai ri na nduramenya principle icio ri ugufora nduriku. No angikorwo we ni uramenya ati kuruta taru ni uno nginjira ndikarute ri no indege ni ukunegeena. Yes. Joke tondu ni ri njui benefit ya maundu macio. Thank you muno bishop Ngwaria. Na topic ino ugo twaria kana discussion yo twagia nayo ri ti andu othe
na tuga twaragiria andu ari ugi na riu we angikorwo hihi we convinced ugwo andu acio ngi maugaga ndwagirwo ni gwika ugwo ri this is not for you about you learn ukure umenye benefit yo ndu ucio yes na ngai wa mwe murathime ni guthikiria Bishop mahe namba yaku ya thimu mundu ndarutaga ateithanie niwe witeithagia 0723 24 1120 0723 24 1120 yona gitirifu giki kena heho guo ri mundu ndagerie ngai nigetha ndithemba umione amen eni ngai akwehererie heho niguo hallelujah amen god bless thank you so much god bless you so much ni tumwendete muno mugie na ihinda riega asante njoke nguririkanie we muciari wi hau we muyuthi wi hau we wi hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing in short ni video production twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu ria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona dia gatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndai na students aria ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is a ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724 33 3313 na wagituhurire nitugukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno asanti ni ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi ndi haha twi haha twi na director na Mr Kamori na ndi haha courtesy of Tayari Land and Housing na ni juga ni kambuni iria ihokekete muno na wendia wa migunda no heani wa title na mwe karibu sana na ninyenda kumugathiriria hanini ngauga ati ndirakorwo ni complain cia kuigua ati mundu ati ni aragurire broti ndari ona title nona complain cia no kari ringi ukoraga ni ringi kwa lands kwa korwo kwina ndiri ya title na ona korwo ni migunda twa mutangathira tumwiraga kiria turamutangathira haha ona woka site no kio ugukora taru muthenya wa umuthi haria turi haria ndugamite Kamori ru tigo gugakomaci hadi ukuheta atia riu riu no rio twitaga komaci tondu ndarora uguo ino na ino ngitacukia mitacu iri haha ri haha naho nona riu apartments magoithitio haha era broti ya kitu ni by the way na riu haha idea ria iho mundu wendaga ku invest na mundu ungikorwa akienda ate nyumba cia broti cia kwa kanyumba ta iciri this is the best place na ndigukiaria maundu maingi ni tukomba tugeithio ni director na Kamori na ni tukumutariria horo wigie mugunda uyu Kamori ni ukugeithia andu aya wiroreri wakwa wa Saimoke TV ndakugeithia Saimode mere me karibu muno ni matwikire riu family members ni macokerie ngatho ni undu uria tutwaranite nao tondu okoro he kindu Ngai atuheire ni wana tayari ni andu wega muno mundu ona angigia kaicio okorwo ni very rare ni atuhuragira thimu tukaraniria ane tuonete ithabari huthu muno nake Ngai agatuteithia uria twa promise ni tuhingagia ndikimageithie ni mere umuthi twi guku o mwena wa Kithioko na toria marona mbica-ini ni kundu kwega muno no director ni egugitutake through
ikimere wira no turahura kama kawaida taito no tuthiete na mbere na kuruta niguo gwiciria andu a Kabati mugunda uria turendirio riu Kabati okay Australia nawe taito ciao cierede koguo anytime from next week no mambie gucioya okay andu a Kithioko phase 6 onao taito ciao muico ni ikuma okay koguo tuthiete o wega uria tumeragira niguo yes wow that's good na nikenaga muno riria mwamerira maundu ta macio na mukahingia uguo Kabati ndi tino turendirie hindi ingi riu taito cio okay mukigire taito andu aria mwakigurire Kabati mugire taito riu gwiciria andu aria matakihetwo taito ni Kithioko phase 8 very soon cigukorwo cikiuma director ni ndona ni tuoka haha na ni ndona ni utwetheire kindu kiega muno kamori uga product umuthe product ire haha ni mwaki na ni ngwenda ututaririe horo wigie mugunda uyu na haria turi karibu sana asante sana Simon riu undu wa mbere ri tigo gicokaria Ngai ngatho niguo tuikarite tutieregaine no tugikoretwo turi o pirika-ine cia mawira niguo tugagicokeria Ngai ngatho muno ona ni undu wa gutukinyaniria ihinda riri niguo riu Simon tukoretwo twina gikundi kia andu makoretwo makiuga commercial na ni ndina mundu mutumira ukona oda mutumira wone atuma mbia commercial niguo riu turakirana na Kamori ati no nginya twethere andu aya kindu commercial niguo ani maratwiraga kindu kiria gutwethera reke gikorwo ki affordable niguo tondu hakiri o handu turakire naho no hakiri ha mbia nyingi muno magagitwira riu ri ithu angi me Saudi magatwira we ni uria tutwaranaga koguo ri nduga tutusukume muno ningi twethere o kindu kia bei iria itu no gikorwo gi commercial handu ingiuka na njige wira immediately handu ingiuka na njake immediately handu ingiuka njige ka warehouse ta he umora igire arenda ka warehouse ona ni wore kiri ate haha arenda kurogotagira serious guku koguo ni tugikoretwo Simon tukihanga ni undu wa ucio wa commercial na riu niguo tukinyitie ha niho tukinyiritie maguru riu guku turi ri Simon ri no kuria kwa iria na uki no kuo guku na riu kuma ni ngwiraga hindi ciothe ati twi haria Thika tukuya bara ya Garissa Road uke nayo wihe ithaa riri rimwe riathie muno ngari ingigethii kahora ri kana onayo gukio kinyua cai ri uingire ithaa na ndagika 40 iri haha Simon ndukwiyuna hatiri handu uguke mwe kwemwe ukinye town yetagwo Kithioko Kithioko no ahituka Matu no hituke barabara ya the Greater Northern Corridor ukinye Githioko wakinya Githioko akowe na matatu ona ume hau maguru uikuruka wiki atia ukinye Senteno ihaha itagwo ya Mberia hetagwo Mberia tondu ni hari kanju irugamaga hau riu Sentaini yo ni mugunda tondu mugunda wi Sentaini riku ino riu Simon urakiona toria turaiga tarora matuka farafara nere ne rami itima mai guku thitima Simon guku gutiri undu tangikira kani kiganda giaku kwambia kani mutu kwenda guthira guku ni kurima kwenda kurima amure gukirima ndingiki advice mundu muno akirime haha ni ha kuiga na nyumba yaku ndingi ku advice uige wake nyumba haha ni purely commercial no giake rento staru no neno ni rento ni rento eno ni rento kwina andu maraikara kundu kuriko kundu guku koguo tukaiga atiriri Simon ati riu kindu kiria maroragia commercial products ni haha na koguo mundu uri hau urenda kuigithia ha mundu urenda immediately gwaka nyumba ambiririe kuria rent mundu urenda hau immediately gwaka warehouse yake ambiririe kurutira wira ho handu ni hariko ni haha handu haha utoria Kamorie gututariria
na ngetie tu plot twega muno twa 50 by 100 na riu ungikienda ona wenda eka wenda nuthu eka wenda kuota eka no kunyitithanio gwika ata kunyitithanirio otoguo ndakwira Saimo handu haha ni ndakwira tiri urio hana ndakwira mai amenities anything that you need handu hariko handu haha koguo ngakwira otoria Kamoria gutariria ati plot ici cia 50 by 100 mundu kwendaga kuota eka mundu kwenda nuthu eka mundu kwenda eka karibu na haha Saimo ona wende gwa Kamoro tumitage Kithioko Mall wake ni gwika atia ni gwaka haha mundu hoteli anything you want ukikia kamukawa mwega muno petrol station ino yakwa ni handu hega muno koguo Saimo ngenda kuga atiriri mundu wothe uroragia commercial this is the time niguo ne karibu muno niguo wow thank you muno yes na nie ndakwirire twagikinya handu ta haha ukamenyaga ka mbere gakwa guru Kamori weto ndokora we mwena ucio tuoetwa mbere ndi ndingenda itero na kuri director by the way ni ndona ti kurota waro hindi ria tuokaga rita ria mbere ukanjiraga guku ni bururi weithia na uku riu ndiroka ngigera bare no urakora no mia kwira by the way urakora no mikawera uguo ni kundu kuronania na andu ni marorera na guku muno kuinvest na guku muno actually haha taru haha kiara ni hari mukawa andu arite na ndirona haha ta he mukawa ngiru mundu agikorwo na idea ta yakwa kakindu kakiu tiwega muno na mugunda wi haha na riu ni ngwenda Kamoria tuhe bei na ndio gutuhe bei iriku tondu kuria tumenyerete kwenderio cia cihutitio rami tumenyerete kwenderio mamilioni ma mbeca ndio Kamoria gutuhe wiroreri wakwa nani ndacoka niguo Saimo toguo director tutariria ngiru haha ona ti gutaririo haha ni kwionera niguo ati ha turugamite urona rami eno ni Thika Garissa highway ici ciothe ni rentals ici ni andu makite maroya current tugatinia 50 by 100 na turagwita Kithioko Commercial 1 Kithioko Commercial 1 niguo Kithioko ni tauni ino twahituka haha utanaringa Mberia koguo ni Kithioko Commercial 1 50 by 100 plot niguo tukendia cash price ya 250 ma 50 250 tai mugunda na taito hatire bia ingi gucoka ati gwitio cia transfer 250 for cash buyer nake mundu wa installment 280 otoria tugaga mundu wa installment ni ahure thimu kiu ena kio twaranirie but basically turaigo buku na 100 icingi tukuhe meri 6 no mundu ndagetigirire haraihu tunyite na namba eno itu ya thimu 0715999909 nake mundu ungienda gucera office tukoragwo kuria Thika haria hetagwo Gatitu turiganitie na mukawa wa Crevas na he Shell petrol station building yetagwo Emco Plaza twi 3rd floor room 302 koguo ndimere wi karibu muno na please wona video ino hura thimu immediately tondu Saimo twanendia nawe migunda na wiki igithira igakorwo mithira koguo no tahingitie bia ciothe tuhurire unyite na kiria we nakio ni tuthikagiriria andu na tugatwarana very true yes thank you so much Mr. Kamori ni njuga ni maitho ma subscribers aya akwa na ni haha riu ndirakuhenia na haha nguga ona ndiguguthaitha ha ti haria riu andu merako woi haha riu ni haria wiguaga we wacererwo ndugukora kindu na ni njui twanatangatha commercial ingi na ugakora ni cia hurio na riu ino ni commercial ya biu na biu rami haha ni mukuonio ni producer njui ni muramiona ici ci haha ni nyumba cia gukombora ni murona neno haya ni ndirona matuka ona gutariria ati haha ni handu hega muno by the way aikorwo wi hau no wende gwaka ona rimwe ni njugaga ona andu no mugikorwo ringi mwitaga gikundi ri no munyitane mungioya broti ta inya haha kana cigana ona ri
mubanire hau muge ni mugwa kama rentals ire handu hau ni thito hoke wega muno ini na tariu ona tiga kithioko ndrona na kiria njega ri haha ngigia kuoka apartment kiega muno na ukorwo ukiingiria mbeca ciaku na he kaundu director njiraga ringi ugukora mundu aguthi Nairobi igirire nyumba ya mamilioni ma mbeca na haha ni ugwaka tufuroti twaku na wingiragia mbeca ciaku o kahora uguo andu a diaspora andu a Gulf this is the best thing for you ukorwo hau ni ukwenda ku invest na ithuĩ ni waheo namba ya thimu na Kamori ni njiguaga akimwira ati ona taito wina kuu ukugora na taito cigukore taru he muthuri turatumeire taito cigana ni 3 kana 4 na aliona kuu by the way na he ungi wa 3 uguo ona we diaspora nduri na gitumi gia kuga ati ni ndingihota kuigithia tondu ndiri kuu wa mbere video yo kuona uri kuona video ni umenye niguo mugunda ohana undu ucio ngi ndi haha ni undu waku Kamori haha ni undu waku reta ringi no ukiremwo ni kumukinyira tondu na ithuĩ ringi ni turemwo ni kumukinyira yego na no achocha muno director kwa kama kwaragia ndio ngua no riu ukikihura namba ya 0715 999909 no warie na Kamori no nani no njeri na 0724333313 ni ungikorwo wina kiurio giothe uria namba icio cieri tuge Ngai wa muoyo murathime director no gitugire horo tucoke turikie ndu no kumacokeria ngatho na kwira Ngai athie na mbere na kumarathima niguo tondu ngwiraga andu aya itu marathimitwo by extension niguo turi arathime amen koguo tukaiga atiriri mathie na mbere na kurathimwo athie na mbere na go subscribe family thie tenenehete kera Ngai ni wega muno amen asante sana Mungu awabariki sana tunawapenda thank you